tondu tugaga atiri kigongona ri kinde ciothe cia imo kirehaga kuhinyirika kihinyagiriria andu tau no kore kwanyu kwikiria kihinyagiriria family-ini iyo ugakora maundu maya ti maundu ma kawaida he kiria kirwaga na family-ini iyo na cia imo gutangioneka mundu arwe na kindu kiu kirwaga na family-ini iyo ni hinya muno family-ini iyo igakorwo ewe yathi igakorwo kuma maundu-ini macio na nikio tugaga hatiri no nginya Simon wimenye we wiu ungimenya we wiu ri ni ukuhota kurwa na kiria kirwaga thiini wa family-ini yanyu nigetha ugitorie na wagitoria ri gitikahota gutoria ciana ciaku kiugo kia Ngai Jesu kira vetu atiriri ni nguhete cabi cia guku thi na cia iguru na akimura atiri kiria giothe ukoha guku thi ona iguru ni kiohe no thina witu Simon tutiendaga kuhuthira cabi no anyita huthira kiria Ngai akuhete huthira wewe kirathimo huthira kirathimo kiu Ngai ri bado ri ni aguthii na mbere na gutuherithiria magongona-ini macio tondu nginya kanitha-ini kwi magongona ukigethie nginya kanitha nginya cina witchcraft ukigethie nginya magongona ahunjia angi mena magongona magiraga mai na guku magiraga ku mai na magiraga njata cia iguru na kumanagia na hu magiraga mahinya mahoyaga njata mahoyaga maundu mangi no tutangimomora magongona macio mothe ugukura kumanagia na hu magongona macio ri mathie na mbere na gutuhinyiriria ni kigongona kiriku kiu kiaragia mugaro na muturo waku ringi toko ni kigongona gia Queen of Heaven etagwo ne demons na maita andu mamirongoragia matekumenya na Queen of Heaven iyo ri ni hoyagwo na ikaigua Simon na no mihoe na tha icio guo no ikwire ni gukura na kure tondu ni demon ena hinya wa gwika uguo mwiroreri wakwa wi mwega ndakugeithia muthenya wa umuthi we subscriber wakwa na ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukiigua wi haria hagirire karibu sana muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai Pastor Sam nitukorwo tugithikiriria tabarire no itu tumitaga ya gutaukwo ni mundu ma kiroho uguo wikare hau na ndugathenge no itanakinya hau ngurithikanie horo wigie project iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ngurithikanie horo wigie project ya Matu Kivandini ndagika 5 kuma Matu town ndina broti ci hau ndiracita Baraka Gardens phase 4 phase 3 ni turakorirwo tugikwenderia riu twi phase 4 broti ria ndirakwenderia ciringi 350 na ni mugunda uhutitie rami uyu mugunda muirige wega na mugunda wina gate it is a gated community kundu urenjerwo mai na kwina nginya farafara kundu ngigura na wake no settle immediately kundu ungithie na invest maundu maria ungenda ku invest naguo namo tondu ni mugunda ukomeire rami broti cio ni cia 350 for cash buyers na mundu wa installment plan ni kuri installment ya mieri 3 na mieri 6 mieri 3 ngakuhe na 400 mieri 6 ngakuhe na 450 kuria mwena wa Malindi twina broti ciku cia 50 by 100 na ni ndagika 25 kuma Malindi town ugakorwo wi mugunda-ini broti iria ndirakwenderia ciringi 110 110,000 Kenya shillings no naguo ni mugunda ukomeire farafara broti cio ni cia 50 by 100 na ciina ready title deed na bei iyo ndirakugwetera na including title deed ungienda kuriha oroka hora ni ukuriha na mieri 6 wigirire nuthu mbeca icio ingi uriha na mieri 6 no wakiriha na installment ciguka 150 karibuni sana huku kwa Golden Dream na ngwiraga ni nyenda gukuhe namba ya director nigetha mukaraniria nake riu ngikorwo ngienda broti icio cia Matu cia kuria Malindi na cia Makutano twina cia Makutano o ndagika nini kuma haria Makutano ndagika kindu ta 3 guo kana 5 ugakorwo wi mugunda-ini no naguo komeire farafara broti cia 50 by 100 iria turakwenderia ciringi 450 broti icio ciothe ciina title na bei iyo ndakugwetera na including title deed broti icio ciothe ungienda kuriha na kindu twitaga installment ni ukuriha na installment araniria na director na 0727 004455 0727 004455 no nani no uhurire na yakwa ya 0724 333 muthenya wa muthi twina ndungata ya Ngai Pastor Sam na tugire ni turikoragwo nake muthenya wa Sunday nigetha tugakoragwo tukiuhigania kana tukiuhiga kiroho tukimenyaga uria turirwaga bara citu cia kiroho tondu tugire we wita believer kana wita Christian gutire hindi ungikara utakorwa bara na Pastor Sam ajirire
ungekaigwa mundu urahoya mahoya matari na bara macio ti mahoya tondu kwaria ma ona mandiko ni maugite tutirwaga na mwiri na thakame tugianaga na maroho macio turwaga namo kugerera mahoya uguo wewe mu Kristiano hindi urahoya mahoya haria no nginya ukambikaga bara karibu sana Pastor Sam. Asante sana. Thank you muno ni kunjerera niguo na ni ndona Ngai ni akuhumbite riri. Amen. So we karibu muthenya wa muthi wa Sunday ni andu matinda kanitha riu mahorerete uguo ni makwenda kuigwa kiugo kia Ngai niguo o kuria andu makiri kwi muthenya kwi utuku kwi hwaini nyinyi wote mko karibu niguo mageithie tucoke tuthie na mbere. Ni ndamugeithia muno erori aito twendete niguo inyumwe diaspora inyumwe Kenya o kuria guothe muri niguo karibuni sana thiini wa tafarira-ini ino ya gutaukwo ni maundu ma kiroho niguo na ngwiciria ni tuthiete wega muno asanti sana karibu sana niguo Pastor Sam umuthi ndio kwenda tuwe mwerekero riku ndio kwenda twambiririe ha umuthi reta twambiririe atiriri uria ungihota gukiria kigongona gia Saitani no hande kigongona kia Ngai kigongona gia Saitani riu ni kiria gikugiragiriria kigongona kiria gikoragwo mugaru nawe taru gwe family kona igongona cia njohi na kwe family kona igongona ringi cia utharia kwe igongona ikoragwo na kwe family kona igongona cia uthata riu uri ungihota kumomora kigongona kiu niguo nigetha uhote kuhanda kigongona kia Ngai niguo ni nyendaga kwira mundu haha maita maingi ithu ni tunogaga tukanoga ni kurwa bara cia kiroho na gikuhe undu utagirwo ni gwika Simon kunoga na mwiroreri witu niguo no nginya urwe na kiria kirwaga nawe niguo no tari wagitoria no gigagutoria ni njigua guoya ndaigua guo niguo tari ko Jezebel ri ko mundu wetawe Elijah ndoragire Jezebel ri akiro nginya Jezebel angiamuragire very true ko no nginya wambia bara ici ri no nginya utigirire na wasitoria tondu waga gutoria bara icio no igagutoria yani Saitani ndari hau nigetha guthekie Saitani ri hau nigetha kunine we ndambagiriria bara atekurikia uguo maroho ri ni itha makurage kana umorage itha makurage kana umorage niguo na koguo wambia bara ici cia kiroho ri mwari withu itu muro ithu tigirira ati bara icio ni wahota gucitoria na tugaga korwo andu iria mari na hau Simon mbere itu ri ko ni mahotire gutoria bara ciao Simon umuthi ithuĩ guo ri tutingira kora bara ici na witikie kana urege Simon tariu ri umuthi gitumi kia njarie kigongona uhoro wa uria ungihota kumomora kigongona kia Saitani kana kia ngoma no hande kigongona kia Ngai ri niguo Simon wonaga andu ni ahonoku ona ma pastors niguo mundu ucio ni muhonoku no but ugakora atiri ni hari ka weakness kare kamugwithagia niguo ringi no ko ni muhonoku wega muno na Ngai ni amwitete mwena-ini ucio niguo na ugakora atiri he kigongona gikiotharia gituraga kimucokagia na thutha Simon ni onaga nginya andu mahonokaga wega muno na mundu ucio geikara wega muno ta miaka 5 uguo no mundu ucio ria ningi akatua kugwa akagwithio ringi ni kaundu ringi tuge njohi ringi tuge utharia ringi tuge tumaundu guici ungituirie muno hori tama ungituirie muno ri ugukora atiriri ni hari kindu kiaragia mugaru nake koguo ndari arwa bara ici tuge cia undu uria arahitukira na ngimenya ri ahote gucirwa ri Simon ri ugukora undu ucio ri ni ahota gwika ati ni ahota kuma arindu undu ucio tuge ko ni njohi ri ugukora mundu ucio ni ahota gutiga kunyua tondu tari ukora family nyingi ri ta gwitu Mount Kenya ugu na ni njaragi ugu ri andu aria mari na ku mbere ri thiini wa family ni citu ri ni kwambararĩtio ota cia njohi niguo na riu agiko ndukuhota kunine kigongona kiu kia njohi ri ugukora wi muhonoku no ni unyuaga na ungiaga gukora ningi no akate no ahota kumomora kigongona kiu ri ugukora ningi ciana ciaku ni ciakora ningi njohi iyo ugukora nacio ciana ciaku ni ciahota kunina ningi ni irahotemwo ni kuma njohi-ini tondu tugaga atiri kigongona ri kindu ciothe Simon kirehaga kuhinyiririka kihinyagiriria andu tondu no ukore kwanyu kwi kiria kihinyagiriria family-ini iyo ugakora maundu maya ti maundu ma kawaida he kiria kirwaga na family-ini iyo na Simon gutangioneka mundu arwe na kindu kiu kirwaga na family-ini iyo ni hinya muno family-ini iyo igakorwo wiyathi igakorwo kuma maundu-ini macio na nikio tugaga hatiri ni nginya Simon wimenye we wiu ungimenya we wiu ri ni ukuhota kurwa na kiria kirwaga thiini wa family-ini yanyu
nigetha ugitorie na wagitoria ri gitikahota gutoria ciana ciaku gitikahota gutoria family yanyu tondu we ni wagitoria niguo riu koguo no nginya wambe umenye ni kigongona kiriko kiu na ni ndiriga haha tu mamure kigongona na ni njokagira haha gutire mbeca ingihota guthukangia kigongona na haha tutira mamure magongona maya na mbeca asa na ni ngwenda kwira murori witu ha ni njokagira haha Saimo gutire mbeca ingithukangia kigongona tondu thiini wa injiri no ri ireagira thina hau ati ndeka ati tapikite no ri ukaigwa mundu agikwira rege rehe mbeca fulani asa ithu tutirakwira haha urute mbeca turenda gukuonia atiriri uria ungihota kurwa bara kucia kumomora magongona no rio ungihota kuhanda kigongona kingi tondu taru family iria tumite Saimo ri maithe maitu ana haria gatene ri ni mambararitie magongona taru tatuetirire Saimo family nyingi iratwirorera haha ri acucu itu ni mathiite kwa ganga inema aguka witu ni mathiite kwa ganga bila kujua matekumenya na riu tatuetirire ona ati no ahonokire ri ati ru kigongona kiria Saimo ri ungiaga gukimomora ri tugiu ati no ahonoka ru ati ni kiehera no nginya urwe na kigongona kiria utigire no wakiunanga wa kere no wagicina na wa gatatu no wakigwithia thi okorwo ti uguo ri ugukora kigongona kiu gigutura kimuhinyagiriria urikoraga ona wekira uguo kaigua ati haya urenda guthie tu kwa ganga urenda guthie kwa ganga kindu kirakugucia kirakugucia guthie kwa ganga uiguage urenda to maundu tu twa guthie kwa uganga okorwo ti weri ukaigua ciana ciaku ni ciingirira maundu-ini macio no tondu we ndwaruire bara ya kigongona kiu no ko ni kuonekire mundu toguo amamure kigongona kiu ugukora atiriri family yo ni yaigwo wiyathi tondu family yothe tugaga yanathi kwa ganga he kindu kimwe kionekaga maundu matatu monekaga family anathi kwa ganga kindu kia mbere ni kuhinyiririka wakeriri ukora family yo nditheremaga ni hinya muno family yo ukora igitherema na ni rigatuma andu aria mahingukite maitho ma kiroho family yo anathi kwa ganga ndwabatara gutindwo kirwo ni ri kaundu kayo wahota gukora kuigunya ku Saimo kwina aguruki na rumena rukoragwo family-ini na rumena wacoka warora mahiũ makou magũraga mahiũ magĩkuaga mahiũ makou matitheremaga kamuciĩ gatarĩ favor kamuciĩ ona rĩo ũraigua ndũngĩenda gwĩtanio nako kamuciĩ kahinyĩrĩrĩku we ũndũ kamuciĩ kahĩnju nĩguo ona ko kamuciĩ kau nĩ kanoru rĩ kwĩna mbeca rĩ onaga nĩ kũrĩ kĩguya nĩ kũrĩ gĩtuma nĩ kũrĩ matirĩ riri nĩ kũrĩ kaũndũ kaguo nĩ kũrĩ gugati ni kedu kebe ni kari rejection ni rejection todo mundu wothe wanathi kwa mugango na rotorore haha no ginya rejection ekofugate okoraga riu ni family yothe ari anathi kwa gangari Saimo koraga ati ni kuri rejection gekoragwo ku either no mukwa mwina mbeca no mukore ati kwina rejection riki family yako ukore ina maundu ndienda kuga niguo no niguo okoraga ati riki family yako ndina hika yani ina kauthata tondu tuigire hindi ciothe family anathi kwa ganga ni rehaga uthata wako ni kari kauthata fulani gatari gekate gatari kauma thiini wa family inio riu tatu Saimo atiriri twaciarwo kundu kuu na wahonokera kundu kuu Saimo kigongona kiria kiauganga utari wakimomora ukuhonoka ukigwaga na uyu niguo thina witu tondu tutiendaga kurwa bara citu na ni wega muno gwitikia na Kristo ni atukwiriire na agituhonokia no ni hari wira waku we urenda kuruta tondu kire twarihirwo ri ni thiro wa mehia no thiini wa bururi-ini uyu kana thiini wa family-ini citu ri Saimo ni ire mathire mangi ni ire magongona mangi ni ire mihianano mingi tondu ngiuga ati ni wahonoka na kwanyu kwina kigongona kioganga na ati ugi ati riu gitigo kuhura no nginya kingi gutoria riu menya yugo woka kurwa na ngoma direct na ni ngoma nguru ngoma nguru tondu riu Saimo ri tatue ni gukaguo wambararitie kigongona kiu ni maroho makuru umenya moka waciarwo magukora niguo nwanyita makuona ugiciarwo na kigongona kiu ri kuona hano kihi wi ki hau makuona ukihonoka riu utangitua matua mega makurwa bara icio namo Saimo magongona macio ni megukunina na ni njugaga haha wega nie gwitu mundu ahonokaga agakua o ahonoka agakua ona nie ndari o mukuo ndari o hakui gukua no gicoka giuka ngimenya ni kuri kiria kiaragia ni kuri kigongona rigi kiambararitio gwitu na kigongona giki itari ndahurana nakio itari ndagitoria kigongona giki ri ni gikundoria Saimo ni kaba kwaria mahaha ni ngweta maita meri eni onde muhonoku ni ndu kwenda matenda kwitikira haha ni ngweta maita meri ndahonoka ne ndacokire ngiamba ngigworia mbere ngicoka ngigworia keri tondu kigongona kiri ari Saimo kuguithia
no maundu no maundu ikeno na raha o ikeno na raha na ndakorire gwitu ni gwatumia ingi riu maundu ma muthemba ta ucio ngigacoka koka kumenya atiriri ni kuri kindu kiaragia guku gwitu koguo no nginya ndigikirie wakeri gwitu gutiari mundu ungi wahonokete koguo no nginya ingiemenyire atiriri yani thiini wa family yitu ri tiga mami witu na brother yakwa na ndoigwa mahonokire magikua na nigicoka gioka gihonoka wa gatatu gutire thiini wa family ngima mundu ungi wahonokete koguo gwitu gutiahonokagwo na nona ni kwari na mithingi gwitu njuga ni kwari na maroho tondu ndanaumbũria mithaiga gwitu ndanaruta indo gwitu ithikitwo riu koguo ri nani ni ndoka ni ndahonoka na ndiyo horo wa maroho Simon kigo kugiria kigongona kiria na bara iria ikuhinyiririe tondu menya riu ri ni uthamaki maita meri niguo umenya kwina uthamaki wa Ngai na kwina uthamaki wa Saitani na wi territory-ini ciaguo na riu angikwo ti hinya wa roho mutheru wa Ngai kana ti matu gutua ugukora honokaga ukigwaga ukanina kiumia kigima ukagwa ukanina wiki igiri ukagwa ukanina mweri mugima ukagwa no thina waku ri ni kigongona kiria utari wa momora na nikio ndenda omothe twarie iguru wigi hinya wa magongona na nigetha tuone atiriri uria ungihota kumamomora no uria ungihota kuhanda kigongona kia Ngai toria ndigire atiriri nie ndahotire kumamora magongona ma gwitu kiria giothe kiaragia witchcraft iyo yaragia no omothe uguo ri ngihanda kigongona kia Ngai na ikio juga gwitu ni kwari na mauto ndo ariri ndakuririe ni ndemengetwo mwiri wakwa wothe eni niki gachaji uria mundu achaja atemangagwo ni nde yakwa yothe ni ndemenge ni amatemanganaga ni ndatemengetwo ni guka ndi mwana biu na ndirikanaga ndina kindu miaka 3 uguo ina na ndirikanaga tondu ni ndakoragwo na thina wa nda muno ni ndariagwo ni nda muno ndaturaga ndiagwo ni nda riu muthuri umwe ucio uciarite mami witu etagwo gukari makenjeta mena muthuri ungi gitinangio mwiri wakwa na kanyu ingikagirwo gitunguru kiria kia ngoma ngirutagirwo magongona na kumanagia na hau riu ndambirie ni kuigua kindu kirathie nda gigakira mwena uyu ungi anyway ndaiguaga tari nyoka irauma mwena uyu nda igoka mwena uyu ungi na ndaiguaga o uria kirathie na hingo yatua kundia nda hingo kindu kiu kiahituka Simon Dayo ikundia na mwiroreri witu haha ikundia undu ingiatuire gukira bara ati ona konde ngari kuhitukaga ndingihota guthie ringi tondu ndaigua kianyita nginya maguru no ngumirire nigetha kindu kiu kienda ikatemwo guo gikorwo kiuma mwena uyu gioke mwena uyu ungi eno ni da confessaga itare mono kugaigaga eno nda niwe kanjuraga tondu ni ndariagwo ni nda na muriri ungi na ndoigwo ndera koguo ti nigetha njiki atia ati ndirarutirwo magongona macio nigetha hone githe ni magongona ningi maria ni magongona maria ningi ndaikirio ndaimono ingi riu ndaimono ri niciona ota niciona handu ha kurugama tondu ni tuigire haha ndaimono Simon itingi kuhota gukuhura itare na handu ha kurugama no nginya ndaimono ri ikorwo na handu ha kurugama nigetha ihote gukuhura bara riu ri ndachajwo guo ri niguo ndahotire kuhinyirwo go possess of you ni maroho maria na nie thina wakwa na murori witu haha wathirire ndahonoka ndahonoka guo ndambire kumenya ino ni bara riu cia kiroho maya ni maundu ni magongona ndarutiirwo riu kire gwikari ngwambia gwikura ngwambia kuhoera nda yakwa ngwambia kuga kiria giothe kimugaru na muture wakwa ni ndagicina na mwaki wa roho mutheru wa Ngai na kumanagia na hau ni ndario ni ndaringi na nda yakwa na kindu kiu ndaiguaga ati kianyoka ni ndaigua tare nyoka kindu athi kinyogodete ukaigua ni kiathama mwena-ini uyu gispirit ningi ugacoka ukaigua giatua gukira gikunira ta wiki igire ningi kingigakira gigoka mwena uyu ungi uria ni murogi uria aguchanjire endi kamatari arogi mari arogi riu mekaga uguo na ni maundu macio riu no nginya thakame nona riu niki kiugo kia Ngai kiugaga angikuigongona ritikurutwo ni undu wa Kristo rirutagirwo ngoma koguo ri agika maundu macio mothe ri arongoragia Ngai ciake na magongona make na ni njugaga gwitu ni gwika thuri gokaga utuku getagwo mwangi wa utuku gokaga gakatinda gakanaga makaruta magongona gagacoka karithio utuku riu koguo ri nie ndiareirwo family ina foundation cia witchcraft riu tatuetire Simon ni ndathina ni ndahonoka na kwina ngoma nguru ithinjirwo mburi ciruteirwo magongona miaka hakuhi 200 nawe wacoka woka haha in the name of Jesus na nduramenya kiro rarwo nakio Simon okuga in the name of Jesus kiumia kigima ukora ni wagwa
ati urenda no how by the way Pastor Sam Gairo ni makwenda kurorai ati urarora na magongona maria magiaga kwanyu magongona marutagwo hwaini magathinjirwo mburi na magekirwo maundu we na urenda hoe thiku igire magongona macio mathire na haha niho nikio ndaiga uguo andu ni haha niho makuagira ngoro seimo ginya deliverance na murori witu ni tekaga time ni toro tangiuga atirire ati ukuthondekwo murimu ta wa cancer ati urenda hone na thiku igire thiku ithatu ni ri process niguo tondu umenye kurigana irite ginya stage K ona demons stage K niguo tondu kwi ingi ni kuri ungiariria tu cithie ni kuri ungiariria na ni kuri ingi ingathagia ciriaga ona hindi uracikuma rita ria mbere ri ni ndi cirahura tumatumbe iruge cikarite thi ciriage cimwiroreire niguo na riu he haria mugukinya ciambia kuga andu aya nao niki mutukiririe uguo na kuinge ginya saimo ifataraga ginya fasting to mahoya uguo irafataraga ginya kwihingirwo ni mauna mandiko ni mugite uguo ukehingira demons icio nigetha ihote guthie ingiticie bara oro uguo toho ni uguteka ginya mwaka tau ni ngwicirie ngikarwa bara ya gwitu nigetha ndimitorie ni ndoire kindu miaka okwo ni miaka minini miaka 6 hoyaga na hingo ti mahoya oro uguo Simon hoya kaigwa ko ngangathara ni ukahoya tondu riu ri either maundu mere ikurage umenye wambia bare no nginya mirikie niguo ikurage kana uciurage niguo riu kumanagia na hau ri no nginya utue matua makurwa bara yaku no mirwe na hinya muno nie gukira utuku maita maingi tondu gwitu njugaga tutieko magotuku waiguana ku nyumba gugikate gugikinyangwo ukaigua kiroko gwi kindu kihambaga mabati iguru no kiroko ri gikauma na mwathi kurona tosiri nduri kindu urona niguo na wathi gwika ati kana mwathi mwareti ukaigua kirakinyanga ginya murari ugaiteka riu tatu atiriri kindu kiu ri ati na ni kiroho ri na hingo no ahonoka utange ndiru nakio urithiaga kuhoya kindu kia mbere kia back attack mahoya maku riu urigeragia kuhoya ugakura ndu ahota kuhoya niguo tondu ki hau na mission niguo niki hau nigetha gikunine ki hau nigetha kenine mahoya maku nigetha kihote kurugama no tathiete kurwa na mundu wambe wage kwamba kumuha na nikio kiugo kia kiuga atiriri no ucio ngiingira thiini wa nyumba ya mundu karau amutahe indo ciake atambite kumuha koguo ri o thiini wa nginya family ri Simon ni kuri strong man wako ringi family nyingi ni kuri strong man wa njohi ni kigongona kia mbariritio ni aguka na agu aria mari na ku mbere Simon utangigikiria oria tugire ugukura we muhonoku na ni uranyua gwi kigongona gio tharia kia mbariritio ni andu aria mari na ku mbere na ki hau ni kuri gia thina ni kuri kingi gia giconoko kigongona gikoragwo ku gia giconoko na kia mbararirio ni andu aria mari hau oria tugire atiriri kigongona githe kiothe kia witchcraft nikireha giconoko tatue Simon atiriri no arega kurwa nakio urikoraga we muhonoku no uraconoka niguo we muhonoku na no wika maundu mothe no thiini wa mutureini waku ri ni kuroka giconoko koguo no nginya kindu kia mbere wambe umenya atiriri ni kigongona kiriku kiaragia gwitu na kia mbararitio no niguo nigetha wamenya kumanagia na hau ri ni ukuhota kurwa nakio na ni ukuhota gukenina no tari wamenya uguo gigukuhura gigutoria gigutamburanga tondu ungiaga gitoria no nginya gigagutoria na nikio tukire haha nigetha tukonie uria ungihota gukiria kigongona kiria kiaragia mugaro nawe na uria ungihota kwambararia kigongona kia Ngai na wamenya maundu maya ri ugukura thiini wa mutoro waku ri ni kuri na maundu tarang'ang'ana ni kuri na maundu tarahinyiririka tondu tuigire haha Simon ungikora kwanyu ni kuri ngari niguo ndukang'ang'ana kugura ngari tondu ciana ciaku angikorwo ni uri ngari na tondu ni uri tikang'ang'ana asa ciana ciaku itikang'ang'ana kugura ngari tondu riu githaka kiu ri na magongona macio ma thina ri makwaga ngari ri ni uhotete kuhurana namo agiko kwanyu ni kuhonokagwo ithie baba wanyu ndari muhonoku na mamu wanyu riu ndungiginya na kung'ang'ana ndunging'ang'ana kuhonoka ndakwira riu tatu atiriri Simon wathie kundu gutari kwahonokwo na kumanagia na hau ri family yo ri ona ndiwe Kristo na riu urenda kuhonoka Simon no nginya ungirwa na kigongona kiu kiaragia kuu nigetha uhote kuhanda kigongona kiohonokio thiini wa family-ini yanyu na nikio twi haha nakio njiraga andu haha rwa mbara ciaku cia kihonoko uhote gucitoria ciana ciaku ri itikang'ang'ana kuhonoka tau ciana ciaku itinging'ang'ana kuhonoka na guturio thingu tondu mbara ri cia kihonoko ri ndicihurire weru eni no gatuanga githaka kiu na riu kumanagia na riu uguo ni irira matunda mohonokio eni
no ngia gwika uguo ai ugukora ciana ciaku ingikaiga ati niguo kohonokio gwaku niguo ni undu wina hinya muno koguo no nginya undu mwirori witu no undu wothe ureka onoko ni uhonokio urehete gwaku rwana kira kiroga nawe na ciana ciaku tikagiginyana kuiga utheru no thingu tondu bara ya kihonoko ni ugukorwo umihandite gwaku ngwisi ni tukorora mundu umwe thiini wa Biblia mundu wetagwo Barak ni tumuwi Barak ri ni mundu uria warehaga bara akamurumanire after kuona ciana cia Isiraeli ri ni cia therema na hingo kwanja ciana cia Isiraeli umenye ndireigire hane tuguka guthomithia 42 stages iria ciana cia Isiraeli magereire kuma Misiri magikinya Canaan niguo ni uguthomera thiini wa Numbers 22 imwe nini Numbers ni Dari 22 imwe Dari 22 no dahitia 22 imwe hau imwe kauga atiriri hindi iyo Daudi akiuga atiri ni hau Dari asa Numbers ndathie maundu ma matuko mate maundu ma Arabi Dari 22 imwe Ningi andu a Israeli makinyita rugendo marorete weru wa Moabi na makiamba hema ciao huguru-ini cia ruwi rwa Jordani murimo wa itura ria Jericho na riri Baraki muro wa tacokera hau goni kaundu ndera gukuonia ningi andu a Israeli makinyita rugendo marorete weru wa Moabi na makiamba hema ciao huguru-ini cia ruwi rwa Jordani murimo wa itura ria Jericho omenya hane ciana cia Isiraeli hingo omenye meweru-ini niguo nicio itureta 42 stages maikinya kundu gwetagwo Moabi omenye Moabi ri kwari kundu kwa waganu tondu Moabi ri ni mwana uria waciaritwo ni mundu wetagwo Loti agaciara na mwari andu aria mamuheire njohi magikoma nake na ciana ici ri ciaciarirwo thiini wa kigongona kia waganu niguo na wakerere matuikaniria kwina yani kana Moabi yari hakwina Jericho ona Jericho ri kwari kundu kwa maramari na kwari kundu kwa waganu na hingo yo makinya kundu kuria ri koguo ni kundu gwa kirumi Moabi ri ni kundu kwari gwa kirumi na ciana cia Isiraeli ri ciakinya kundu gwa kirumi na kumanagia na hau tondu ni kundu gwa kirumi ri mundu etagwo Baraki ri akirihana niguo nigetha andu Isiraeli ri marumwo tondu riwe mwenyewe ri aciaritwo kirumi-ini na family nyingi Saimore ndenda kutwaria haha ri ni kundu kwa kirumi family nyingi ni kundu kwina kirumi kia Ngai tondu family yothe yanathie kwago family yori ina kirumi kia Ngai koguo mundu wothe wakinya kuo ri kiria anagia ri ni kirumi Nukiutikia mundu ni kia Ngai ni kirumi kia Ngai family yothe yanathie kwago family yothe yanathie gwetha Ngai ngeni ni koragwo na kirumi kia Ngai na nikio aya Isiraeli makinya Moabi ri tondu ni kundu gwa kirumi ri kiria kiraria ri ni Baraki na ritwa Baraki ri minete takataka aya le minete waste ritwa Baraki koguo ma to takataka waste ni we ginya kiria ni we ginya giko gia kiria koguo ri niki kiraria ni waste ni giko tondu me kundu gwa giko na ndaria tire family nyingi ri ore ndaria haha ri Simon Duka ni uranyita wega na murori witu haha family nyingi ciana thii kwaga ngari kiria kiaragia kuo ni kirumi gwa keri kiria kionekaga kuo ri ni takataka ni giko waste riu koguo uri koraga atiriri kiria giothe kiraria thiini wa family ni ungiagwetigithukania na kio ri ni giko ni takataka ni kundu kwa irumi tondu ni kurume ni Ngai Moabi kwari kurume ni Ngai tondu aciaritwo ni mundu wetagwo Loti na iritu ake koguo ni kundu kwari na waganu ni kundu gwa takataka na family nyingi turariria haha utangikiria giko kiria kieragia kwanyu uri koraga atiriri wina giko gia kwanyu ona ni ugukorwo wi murimo ni uguthie nginya kundu kunene muno no ugukora atiriri Simon umagwo thutha he giko gia kwanyu gituraga gikumaga thutha no tari wa gikiria Simon ugukora atiriri giko kiu ri gigutura wina kio taru njiraga andu atiriri haha na uthikiria haha Simon ndurafatara gukoma haria tiri-ini ati nigetha ugie giko niguo ungiikara oguo ri ugukora atiriri giko ri ni gia gukora ona utakomete tiri-ini
ona guo gikara hau thikå igä te thambä ti tĩri-inĩ wathiĩ nĩgetha ũgĩe gĩko no gĩko rĩ gĩikara ũguo kĩagĩa nawe maita maingĩ kĩrĩa gĩtũgiaga rĩ angĩkorwo bamĩrĩ yanyu yanathiĩ kwago angĩkorwo bamĩrĩ yanyu yanathĩnjĩra ngomi kĩrĩa ũkoragwo nakĩo rĩ nĩ gĩko gĩa kwanyu ũrĩonaga kwĩna ngi ciona gĩko ngi ititindaga ũgĩciĩta no ciona gĩko rĩ ũkoraga nĩ gũka ciũkaga rĩu ũrĩkoraga kwĩ maũndũ ma gĩko gwĩ takataka kwĩ waste cia kwanyu gwĩ kĩoro gĩa kwanyu kwĩ rejection cia kwanyu itũraga ikumaga thutha no tarĩ wakirie kĩgongona gĩkĩ wĩ mũhonoku no ũnungaga wĩ mũhonoku no nĩ ũkombaga wĩ mũhonoku no kwĩ maũndũ makũhinyagĩrĩria nĩkĩ tondu kwina waste cia kwanyu wina takataka cia kwanyu aiciari makinya kuria Baraki arahokire tondu ni kundu gwa kirumi na onako ni andu arathime kiria kiraria kuo ni kirumi o muthe ni family cigena uturariria haha ni honoku ni muthiaga kanitha no tondu gwi kigongona gia kirumi kwanyu utari wagikiria dada na mwari ithe witu ugukora mwene yuiye kihiko nwarehe thina ugukora mwene wigie mbeca nwarehe thina na wi muhonoku utari wamenya thiri ino tondu kundu kuu kwina kirumi kia Ngai koguo hindi ciothe Ngai arona Moabi arona kirumi no amenya Moabi na Midian yo na Kanani andu aya othe ni kuo maumite karuriri gaka umuthi ni andu igana umuthi uguo Saimo utari wetithukania ta thomera riri ngoni ure ndenda kuga thiini wa Kiambiria 1921 Kiambiria 1921 ikauga atiriri nake muraika akimwira atiri Kiambiria 19 Kiambiria kenda pole Kiambiria kenda pole 21 ikauga atiriri riria anyuire ndibei ya mithabibu iyo Ambiria 20 okay Nuhu ari murimi na ni ahandire mugunda wa mithabibu Nuhu ari murimi na akihanda mithabibu niguo riria anyuire ndibei ya mithabibu yo akirio na agikoma thi wa hema yake atehumbirite Hamu ithe wa Kanani ni urire njaga ya ithe na akira ariu anyina eri aria mari nja no Shemu na Jafethu makioya nguo makigirira ciande magithie na kihutate makihumbira njaga ya ithe mothiu mao mahugukite na kungi niguo matikone njaga ya ithe wao riria Nuhu ariukirwo na akimenya uria muriu wake uria munini amwikite ri akiuga atiriri Kanani aronyitwo ni kirumi agatuika ngombo ya kuhinyiririo biu ni ariu a nyina ningi akiuga atiri arogathwo o we Ngai wa Shemu no ri thiini wa family ini ino ya ithe witu ri Nuhu ri no warehe kigongona kia kirumi gatari uyu wona njaga ya ithe asa ne Nuhu ne ithe tondu tiganyuire njohi ri na kome njaga ri kirumi ri gitingioneka thiini wa family ini ino na njugaga atiriri gwi family iciaragwo ciana iciaragwo ugakora thiini wa family yanyu ri ni kwari na kirumi na kumanagia na hau ri we mwenyewe ri ukanyitwo na kirumi kiu tondu mundu wonete njaga ri ni mundu wetagwo Hamu no mundu uri warumirwo ri ni kana tondu thiini wa family ino ri yari na kirumi na ni kirumi gia ithe riu tiga kirumi kia Ngai ni kirumi gia ithe no ngirora thiini wa Ezekieli nyari tutigithoma ri ungirora wone hau ri Ngai arariria mundu wetagwo Jerusalem after miaka 300 niguo Ngai aramwira atiri we Jerusalem hindi ire waciarirwo ri ndwatini ukithirio rurira ona nduigana kuhakwo cumbi uturaga ugaragaraga thiini wa thakame iciariro no thina wa Jerusalem ri nigukawe tondu niwe wanyuire njohi agikome njaga na ikyo ndenda kwaria atiriri family nyingi ona tukoragwo nacio tukoragwo tumite na tuciarirwo ikoragwo na giko gia family ini yo riu kumanagia na hau utangimenya ni giko kiriko gikoragwo kwanyu ni undu uriku wekirwo mugaru na Ngai ni undu uriku takenirie Ngai ni magongona mariku mambararitio nigetha nie honokeri ni magongona mariku ndirabatira kuguithia ringi ni magongona ma njohi no nginya ndimamomore ringi ni magongona motharie no nginya ndimamomore ringi ni magongona ma thina no nginya ndimamomore utangiega kumamomora ri ugutura ta mundu wetagwo Jerusalem imagine Jerusalem okire kuiguirwo tha ni Ngai niguo Ngai aririe after
ta miaka 300 niguo Ngai aririe ukuri wa Jerusalem akimuhe atiriri uyu niguo thina waku Jerusalem hindi ira waciarirwo ri ndwatinokirio rira kana kimurati kwanyu ni kuri kirumi kwanyu ni kuri kigongona gya kirumi kiaragia no tari wahota gukiria kigongona kiu we Jerusalem ri ugutura wagagaga ugutura thi tondu kirumi kigiragia andu makure ria kwakona kigongona gya kirumi ginya thini wa family kigiragia andu mambarare na andu mambararaga magicokaga na thi niguo ona watherema atia kirumi gicokagia mundu na thi thomera thini wa Ndari 23:1 Ndari 23:1 23 imwe nake Balamu akira Balaki atiri njakira igongona 7 haha na uharirie ndegwa 7 na ndurume 7 Balaki agika o uguo tathikiriria riu ndira ngone haha niguo uyu ni andu Isiraeli bafuta gutherema tondu he undu umwe ungenagio wa Ngai yani Isiraeli ginya meweru-ini ri niguo Simon muroreri witu ni matheremaga tondu ti kurio ri ni Ngai uria ukuite no mundu uyu wetagwo Balaki ri after kuona ri na ni endaga kumaingata ri kuona andu aya ni ingi muno ri na kuona andu aya ni maingihete muno ni maratherema muno ri agita mundu wetagwo Balamu nigetha okia marume akimura atiriri njakira igongona 7 haria urute ng'ondu na urute ndegwa niguo na igongona ici 7 ri endaga kumura atiriri o muthenya ciarumagirira kiumia kigima o muthenya ukaruta kigongona Monday ukaruta kigongona Tuesday kwina kigongona kiraria Wednesday kwina kigongona kiraria nigetha hote gutoria andu acio ndenda kuga atiriri andu aya amuno uyu ngiri Simon ni marikio muno maundu-ini mao uria mambiriria gwika ri matitigithagiria mambiriria kuroga ri matitigithagiria no ithuĩ twambiriria kuhoya ri Simon muroreri witu uhoyaga thiku 2 ya gatatu kona Ngai taikarire muno ukehera thiini wa mahoya-ini no andu aya araiga atiriri ndehe mburi 7 ng'ondu 7 na urehe ndegwa 7 o ndegwa ri muthenya wayo koguo nani atiriri mararuta sacrifice o muthenya gwakwa atiriri ni kuri na sacrifice iraria kuhotwo niguo gwaku wakeri no nginya menye atiriri amarumaga atie kindu kia mbere ri miario tondu aroka ti maundu agwikana ti managi Balamu okaga nigetha amarume na miario arie mugaru nayo na niguo tuigire haha kindu kia mbere nginya arogi aria mekaga te marogo ma kigongona-ini kiao magituroga kana makiroga andu a Ngai Simon makambia kwaria mugaru na muturira waku okwo we mutongure makaiga mundu ucio ni athine okwo marenda mundu ucio kihiko giaku githire ri makaiga atiriri mundu ucio kihiko giake ni githire okwo marenda okue ri makaiga atiriri mundu ucio ni akue ni kimeka ni kurani marani muturira waku na kanua koguo maruta kuma na thiini makurutania na nja tondu utongari ukoragwo na thiini riu makurutania na nja mawanika na nikio tugaga haha Simon ni wega muno wamenya kwanyu ni gutheremaga utatheremaga menya ati ni kuri kirumi ringi ni muganga warehire akiaria miario andu aya matigatherema ambiriria kuga riu nie ni ngutherema family no ni gutherema tondu ni mwario waririo riu wambirie kukanja mwario ria na warie mwario ngi thiini wa ritwa ria Jesu okorwo kwanyu gutihikaga riu menya ni kwi mwario ringi waririo ni mundu wetagwo Balamu akiwaria kiuga kwanyu mutikanahike riu makimurutania na thiini riu mwario ucio ri omunye nawe kuma na thiini no hande mwario ngi ambiria kwaria riu ni tukuhika thiini wa ritwa ria Jesu angikwo kwanyu ni njohi ya nanyuo Simon ni wagiru ni kumenya ringi kwi kigongona giki kia ng'ombe ici 7 kiaririo kiambarario nigetha mwario ucio ukinyanire tondu Balamu ri ndangiahotire kuruma andu Isiraeli hatari kigongona na ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩgongona kĩrĩa kĩa mũrũ wa Ngai kĩrĩa gĩa Kristo kũna rĩrĩa twarũgama igũrũ rĩa kĩo rĩrĩa mũtharaba rĩ no tũhote gũkanja mĩario yothe yanario mũgarũ na ithuĩ na tũhande mĩario ĩngĩ okay rĩu hau nĩho gũkanja no kahanda okorwo mweri wo we ndũkatherema ũngĩoka kwanyu mũmenye nĩ kũrĩ ũthaka mũtitheremaga wagĩrĩirwo kũmenya rĩngĩ kwĩ mwario wario nĩ Balamu ũcio mwario ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũmunya na ũhande rĩu ũrute kuma na thĩinĩ tondũ kiugo kiumaga na thĩinĩ
kiumaga na thiini kiugo gitiumaga na nja kiumaga na thiini umenye kwi miario ya ririo na thiini nayo umerute kuma na thiini umemunye kuma na thiini no handenge kuma na thiini tondu wa handenge kiugo kia Ngai Jesu kira vetu atiriri ni nguhete cabi cia guku thi na cia iguru na akimura atiri kiria giothe ukoha guku thi ona iguru ni kiohe no thina witu Simoni tutiendaga kuhuthira cabi no anyita huthira kiria Ngai akuhete huthira wewe kirathimo huthira kirathimo kiu amberia kuga we nduguthina munya guthina ku handa riu gutonga amberia kuga we ndugutaho angiko family yanyu ni gutaho etahagwo amberia kuga we ndugutaho no tangathi ugu na wandiki uguo thiini wa ritwa ria Jesu na wandika ri ugukora niguo kwahana amberia kuga mutikurwara sei mundu nginya gwi family ikoragwo kona family no egiagwo ni thina wa mutwe andu acio marwaraga murimu ya mitwe ukakora andu acio marwaraga mirimu kora ciana ta ithatu ni aguruki ungituirie muno ri he kindu he miario ya nario na nikio na Saitani aracokia andu na guku thio thinje tondu na miati ni kuri kigongona kia naria kia na mbarario riu ni getha kuhota gukunyitithania ni kigongona kiu ri wega biu ri egukura thio thinje mburi mugwanja thio uthinje ndegwa mugwanja riu kumanagia na hau na no ne undu ucio ta wahorera no gwa kahinda kanini muno undu ucio no ukarahuka ringi no ukarahuka wina hinya tondu hingo yo ni ngoma wanoria ngoma ya huna iciaraga ngoma ingi riu igagutharikira ugoka thina munene gukira uri ungi niguo na niguo ndenda kumwira ni kigongona kiriko kiragia kwanyu mbere ya gugithinjira ri wagiru ni gukimomora handu ha gugithinjira tondu Simon uranyitore ndende kuga ndanyita muno tariu he kiuria he mundu ranjuririe atiri nguririe kiuria giki hau he undu ageragia muno na ni iguaga undu ucio wi thiini wake no anyita na ni anahoya muno no maita maria mothe anageria undu ucio ri ndugacagira riu ranjuragia Simon okorwo ni kuhaya hoya ri ni hoyaga uguo horo wa ukanja miario ni ndimikanjaga no ni njiguaga he kindu kihingiririe muno na ngaigua ta njohetwo ngageria kuyohorithia na ni mundu urari na bitterness muno nginya riu ararigagwo mahoya ni maki Simon ni kwira gukwira haha na ni gwira murori witu haha na ni akamuno kuria kiuria kiu bara ingikurema mweri etha mundu ungi murwe nayo ke bara niguo ingimurema muri eriri etha andu atatu murwe na ke bara na Saitani nderwaga na kindu ataramenya niki ararwa nakio na nikio ndiga ati no nginya giko hena kindu hena handu arugamite na we tondu wina handu arugamite kigongona-ini giaku ri ungihota kumomora kigongona kiria ri Simon tukurora haha niguo tu tugi urarwa na witchcraft na no eka uguo tariu ri uge bara yakwa ni witchcraft wamenya ni witchcraft ri no kwamberia kuga atiri kigongona kiria giothe kia na mbara thiini wa family no mugaru na kigongona kia Ngai ni ndakiguithia thi kigongona giothe gikoretwo gikiaria ni ndagikiria na riu ni ndahanda kigongona kia Ngai maroho maria mothe maumaga handu thutha na maria mothe mathamakaga thiini wa family no itu ni ndamakiria na riu ndatangitha kuma ndagika ino ni tondu ni kuri na igongona ria muru wa Ngai riaragia thiini wa mutharaba igongona riu ni riarie thiini wa family ni riarie thiini wa ciana ciakwa ni riarie thiini wa muturiro wakwa na kumanagia na hau ri ogokora igongona riu ni gukira riakira niguo na igongona kia Ngai nikio kiaria no ngihe kigongona giki kando mwanya niguo na ikidiga andu agiko wi haha guthinja ithu tutithinjaga niguo no nginya wambe umenye uyu ni wihia munene muno riu umenye ria wathinja kigongona ri uma kwa Ngai na ikio Saitani ni itho wa mawara aratwira tuthinje nigetha kumanagia nau twetigithukanie na thakame ya mutharaba twetigithukanie na Kristo na nigetha hote gutunyita riu wathinjari umenye ni wakana thakame ya mutharaba na nikio nginyaga ngacaimo no nginya ukiingira kwao no nginya uthinje uthina kaguku uthine kaguku utahikithio Jesu riu kaguku ri kariagwo ni irui riu imagine ati mundu athia kuhena kaguku na ndakoragwo atiriri ni mohagwo na nikio njugaga nginya nabia maheni mundu angigagwitia nguku ona aria muranjigua haha ora kana mburi mundu angigagwitia mburi he ungiuranjirire ni athiri agithinjithio na kuria athinjithio ni gwa kurino ndarigwo ni akurino muthemba kwajio Simon wagiru ni kura na nditumwira haha na nditumwiraga ona kana muhure haha muge ni ngika ati ndukanetikire kugathinja ona ugikukanira kwanyu ni guthinja guthama nima that is very true yes Simon ithu tutingithinja na arogi mathinje
na andå a devil worship mathĩnje ithuĩ tũtingĩthĩnja ithuĩ nĩ kũrĩ na gatũrũme karĩa gathĩnjirwo thĩinĩ wa Hibrania 10:11 nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ rĩu tũtithĩnjaga nä kuga nä wathĩnja kiugo kĩa Ngai kiugĩte angĩkorwo igongona rĩothe rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩrutagĩrwo ngoma andũ arĩa mũthĩnjaga nĩ mademon mũthĩnjagĩra na kumanagia na hau yarahũkaga ĩkanora ona mũgĩkũyũ igaga atĩrĩrĩ ngoma ĩtũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo ũmũthĩ mauti Kenya na kanitha ici andũ marauga macokete na mũciĩ rĩu magongona marĩa mararutwo nĩ ma kũnyua mĩratina na magũthĩnja ũmenye kiu kĩgongona waka ukahota angĩkorwo gũtigoka mũndũ akĩmomore ciana ciaku no nĩ ikahinyĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩu na nĩ ndĩramaka mũno Pastor Sam nĩ ũndũ wa ũguo wario ũhoro wa ciana ciaku nĩ andũ arĩa ũrakora rĩngĩ maũndũ marĩa mareka rĩ mũndũ areka maũndũ make we ma kwĩguna we mwenyewe no ndararora rũciũ rwake ndararora ciana ciakwa tondũ nĩ ndeka ũndũ ũyũ ciana ciakwa cigakorwo cihana atĩa rũciũ tondũ nĩ ndahingũra mũrango ũyũ areciria rĩu no kaũndũ kanini eka hĩndĩ ĩyo no ndarona repercussion cia harĩa thutha nĩ wathĩnja what are you bringing there warehe maũndũ moru nĩ ngoma ũmenye wahingũrĩria rĩu mũrango nĩcio wahingũrĩra mũrango hau kumanagia na hau ciũke ikũhinyĩrĩrie na ihinyĩrĩrie ciana ciaku Saimo ũmũthĩ maũndũ marĩa tũragerera 90% yamo nĩ maũndũ marĩa mekirwo nĩ andũ arĩa marĩ na hau mbere ndakwĩra ũguo mathirĩ maingĩ tũrarĩha Saimo nĩ maũndũ marĩa mekirwo na nĩ wega kumanagia na hau rĩ Saimo handũ ha gũtwarithia maũndũ macio matarĩ na mũthingirĩ na mbere rĩ maũndũ macio rĩ nĩ wega mũno kũmaregana namo maithe maitũ nĩgetha kanitha yũke rĩ metĩtio mbũri icio magetio magongona macio makahinyĩrĩrĩka na nĩkĩo nginya mũbea oka tondũ kanitha wa mbere yokire ya mũbea yetirwo mũbea maigire kaba haha tondũ rĩu gũkũ tũtirahinyĩrĩrĩka gũkira kũrĩa tũrahinyĩrĩka o mũndũ akua o mbũri yagwa mwana agwa kĩoro mbũri ona hĩndĩ ya Musa wanunuha hĩndĩ ya Musa rĩ Ngai akĩregire magongona macio marutagwo ma mbũri na ng'ombe na mbeca tondũ meragwo mathiĩ na ndirahũgĩ na o ũndũ wothe wekaga na mũtu mũhinyu wehia gabũri gatirahũgĩ Ngai akĩrega maũndũ macio mothe na ko Ngai nĩ etĩkĩririe maũndũ macio na ithe matingĩkĩrĩ o mangĩrĩ kuo na nĩkĩo Kristo okire nĩgetha magongona maya mothe rĩ makinye mũico atĩ wanunuha mbũri ukambia gwethererwo eni wendo igua nginya mũndũ wa gwanja tondũ mbũri ciakĩrĩ nyingĩ mbũri ona nĩ njagũire ngomi nĩ cietia mũndũ anunuha mbũri mbũri ĩtatwarĩtwo mũndũ ona kathĩna ona aumba ikai igego rĩa tura mbũri warwara batata mbũri cũcũ ndarutĩirwo ngakĩ angĩ maitho make ngakĩ rĩu matũhũhũ tondũ ici nĩ demons nĩ magongona maya ma Baraki maratwĩta tondũ kwĩ magongona marutĩtwo rĩu no nginya matũnyite matũcokie kũrĩa nĩgetha mahote gũtũnyitithania wega matũnyite Simoni kwĩ mbũri ũngĩngora tarĩu gwitũ ndĩmwe Ngai anjarĩirie ũtukũ akĩnjĩra hingo kwanja twĩtĩirwo mbũri gũkũ mũciĩ gũkũ kuma Nairobi atĩ kwĩ mbũri irathĩnjwo mũciĩ nĩ amama hingo ĩyo nĩ ithuothe tũthiĩ yani ũkarĩa fare yaku ũthiĩ gĩcagi atĩ ũthiĩ ũkarĩa mbũri na ndũngĩrĩa nginya gakuo ta kanyama ũtukũ ũcio Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũhũra nĩ wahĩngĩcwo ngĩona nĩ mbũri ĩrarĩ ona tũtirerwo nĩkĩ tũretirwo ngĩona nĩ mbũri ĩrarĩo ũtukũ mũgambo ũkĩnjĩra ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ mũhũra nĩ wahĩngĩcwo rĩrĩa mathire mbũri ĩrĩa yatuo gũthĩnjwo rĩ nĩ mbũri iramba kwarĩrio nĩ mbũri na kũu mũndũ ũngĩ aranengerwo akahũraga kũu na tatha ngĩmwĩra niĩ ndikũrĩa mbũri ĩyo ngĩmwĩra nĩkĩ kĩratũma mwende kũhĩngĩca ta imagine ndarega mbũri ĩyo rĩ ngĩona andũ othe arĩa metĩtwo makĩrakara tondũ he igongona ũngĩtwo Saimo kuonekete nĩ ũrarĩ na maitho ma family we nĩ Ngai aramũrĩte ta mũnabii wa family ya kwanyu na kumanagia hau nĩ ũramonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na tondũ nĩ marenda gũkũnyitithania kĩgongona kĩao ndũgacoke kuona maũndũ marĩa ũronagio nĩ Ngai kumanagia na hau rĩ maitho maku mothe rĩ maiywo aiko Ngai nĩ arakũhũthagia na njĩra nene mũno kumanagia na hau rĩ ũthiĩ mbũri-inĩ icio akũrinũ magĩtaga gĩcicio nani nĩ ngũgĩta ũguo gĩcicio gĩaku kumanagia na hau rĩ gĩkĩrwo nduma rĩu gũtirĩ maũndũ ũrĩonaga ona kĩ rĩngĩ ona Ngai nĩ akwaragĩria na njĩra ya kĩroto ona kĩroto wauma na kũu nginya kĩroto
ndungirota tondu kumanagira hau no akanire kigongona kiria kirakuhingurite maitho ngai uyu urakwaragiria na maundu macio no wamukana na kumanagia na hau ri wanyitithania na kigongona toi ni kiriku kigongona kiu gitateithirie baba kigongona kiu gitateithirie guka kigongona kiu giamuturitie na mathire ucoke unyitithanio nakio na nikio makuene ko Simon na nikio kiratuma one andu magithina andu makorege niki kirathina niki kiratuma andu mathine na andu ingi maroka kwa ngai Simon hindi ria maundu mathukire no matiroka kwa ngai hindi ria maundu mari mega na nigura kwira mundu haha he hindi mundu wetagwo Ibrahimu na mundu wetagwo Sara kiugo kia ngai kiaragia wega muno hindi ngai akira mundu wetagwo Ibrahimu ni ngakurathima na ni ngakuhe ciana nyingi na hingo mundu wetagwo Sara akira mundu wetagwo Ibrahimu muthuru wakwa ndirona ta tuikarire muno tutari twagia mwana oya Hagari uthio kome nake Ibrahimu ri handu ha guthikiriria ngai Ibrahimu ragia ngiritwo uguo handu ha guthikiriria ngai uria wamurite ni ngamurathima na tondu ti Sara wariirio ni Ibrahimu wariirio agika uria Sara endaga na Genesis 14 ikaiga atiriri hindi ria kwarehire thina ri mundu etagwo Sara ni ambie kuga Hagai ingatwo ri niguo ninge Ibrahimu arakora ngai akamuragia atiriri mwathani riu gwika atia ngai erie Ibrahimu atiriri thikiriria Sara uria arakwira yani enda kumuria atiriri weri irie ndiuma haha ndona njuria kiuria aregete kunjuria niki mbere uragete kunjuria niki riu atio kuingatwo niguo ranjuria riu ria gwathuka ri niguo roka kunjuria na uguo niguo tuhana Christian tukoraga ngai hindi ria twagia mathina no hindi ria tutauma na mathina ri tuma na anja cia miturire itu na rikio na ngai ningi agatwerekereria agakwira o andu acio makwiririo uthinje ri makore nie ndi ndigite haha ndakwira niguo nima ukikorwo ni uthinjaga thinja nginya riria ugakua ni thinja nginya riria ugakua thinja we ikare kou kou tukireirwo ri rara kuo kou tukireirwo rara kuo tiga gutinda gioka gutugia ndenda kuga atiriri he maundu ukoraga atiri kumanagia na hau nikio na nginya andu uria magagite uguo Simon ona ndungimenya kuria ukagwira wi muhonoku mara ni uthire kwa murogi ni uthire Heaven's Gate kwihinga mara ni uthire kwihinga mara ni uthire kwa mburi mara ni uthire kwa karumazira nduri kundu tathiete thi ngima riu ona ngai uragia atiriri wiku uhana Adamu tondu Adamu ehia ngai ambie kumuria Adamu wiku ona kwi andu uguo ngai aramuria wiku tondu nginya ngai ndagutamburaga wi muhonoku mundu cio maundu mariekite maundu maria mundu cio ekite ni maundu mahana ati maundu maingi muno ekite maundu nginya ngai we mwenyewe ri ndamenyaga haria ri nginya ke mwenyewe atakioi ona kewe mwenyewe ndoi na nikio andu tacio onaga oka nginya kwa ngai thiko ithatu kana thiko inya arenda kiama kiringike hau ukiume ku kwa ngai na ngwenda kwira mundu uraturera ha kwa ngai ti kwaganga no anyita uhonokio-ini ti kwaganga kwa muganga ni kuthia ukaruta kwa muganga ni kuthia ukaruta hongo ugekora urenda gwika no ko no wike wega ri ngai no akuigue riu ri andu ingi tutigaga ngai niguo niwe wina anja citu na o niguo wari thina wa Israeli watiga ngai uria wina anja yaku ugathii kwiyethera anja ciaku na kou no gwaturari niguo ricokerera ngai no urenda kumanagia na hau riu ngai ri oke riu kwanja ona ti ucokerere ngai urenda ngai oke njira-ini yaku hari uri kwanza urenda oke immediately hari uri ti hari arenda okwa gukora kiri hari uri ri ni urenda ngai oke no tiwe mukore tiwe mukore ngai ngora riu mwathani ndi haha ni ndoka Simon nie njugaga atiri hana ni tuguka hana mutumia wakwa ni ona kiingo giakwa ngirehe thina njiraga mwathani nie giki nie ka nie umenye nie nie ndagwitire tondu nie ngithi kuhikania ri ona hiko nyingi haha ri andu ingi hiko cia mabebe-ini matiuragia ngai kiuria niguo ona ra ngai riu ukandi na mundu uriri riu uka mwathani ndaikanirie kana ukamwiraga riu ni gia githuka ngai githondeke na hindi ndwamwirite ukiambiririe kihiko ona biashara nyingi haha andu ingi twitaga ngai hindi ria biashara citu ciathuka no biashara ukiambiriria ri ona ndwerire ngai no ambiriria riu uthiaga kwambiriria undu ati ngai akumage thutha we ukaga
ate ngai ukaga riu ndathie murimo ngai ngora tucemanie kuo waikaranga wakora ni kwarunda waikaranga wakora nigire kwarunda ri ngai uka no watigite ngai ndaguthaitha ngai ndaguthaitha ngai unjigue ugire tugaconora ugetamburukia hindi ona ngai ona no ko ringi mibango yake yari tofauti neyo na ni wega muno kuria na nikio mundu etagwo Musa ri oragia ngai mwathani eraga ngai mwathani angikorwo ndugutwarana hamwe na hanie mwathani ndukareke nyume handu haha tondu Musa ni amenyaga atiriri angitwarana na ngai tu ni kuri fifa na ndangihotwo no maita maingi ithu tutiuragia ngai kiuria uthiaga na kuka hura biacara ugatunywo mbeca ngai ndike giato wetekere ndunyo mbeca no ndu amwirite na muria na ni angikwirire tiga guthie tiga guthie niguo na hingo riu ngai agakwira ta Ibrahim uria Sara o mothe na kwira ndo thio koria kongo actually andu aingi riu taru ona mundu agikorwo akienda gwika kaundu ni yoragia murata we urona kaundu kau ati no ndwambaga kuria ngai thiurie murata ucio waku thiurie murata ucio waku ona kwahitana thiurie pastor wanyu tondu na ndoririe ngai thiurie mundu ucio ndenda kuga atiri ni kigongona kiriko kiaragia tondu saimo ngiko nginya maundu maku enyitithanitie na kigongona kia ngai ri ma ni uri uragia ngai kiuria mundu nginya tahana ona thina amenye tondu we mwenye ni ahotete kuhanda kigongona kia ngai onaga mwana we mwenye ndathire na kuma undu-ini athire kuria ngai tondu we mwenye ni connected na kigongona aturaga kigongona-ini actually ona ungikorwo wambiriirie undu uthie uru na wamenyithitie ngai ri ndio no umurie kiuria niki gwatuma guthio niki giatuma guthio na hingo ngai ni gugucokeria no tia kuragia ngai ciuria na ona gugatia ororia ngai kiuria na we mwenyewe ri ona mutiri nduri wa mumenyithia maundu maku na muthenya ona umwe nima no renda rira mathuka ri ngai uke ona kwaria mapasta samuri ona we wita mundu ri tuge ringi ni ta mutumia waku athiambiririe kaundu uguo na ndakwire ri agokaga kwire rira gathukire ri ndukurakara ni ukurakara mura thie ona ndukana njuri undu ucio ona ndukite okiambi kana athiete kugura mugunda athia tunywo kumanaga na hau ri tuthie tukorie kuria ukimira ni uguo atunywo ni we uguo no hanjirite ugithie kugura ugithie kwambiriria biashara yo ni wanjirite ujira niki thiurie kungu thiurie John uguo niguo koguo ni wega kumenyithagia ngai agikonyitithanite wega na kigongona kia ngai ri ona gwathuka Saimo thiaga kwi ngai agikonyitithanite wega na ngai ona moritu moka Saimo thiaga kwa ngai na mwiroreri witu na ndungiigua ngoro yaku ina kanyita madakwira ndungiigua ngoro yaku ina giko ugithie kwi ngai tondu ni woritie ngai na maita maingi tuhingicikaga ni undu wa kwitongoria riu koguo kwi andu ngai aramera thiurie Kamauri kuri urarutire mburi niguo thiurie Njoki kuri urarutire mburi ndikwira kutwaria maundu macio haha ri no ni uri muno nda Saimo hatwarira mwiroreri witu haha ngai akurathimire agutware haha na inyu andu aria mwe bururi ma nanja munjigue haha ngai akurute haha athie kurathimire na kuu na akuhekeria giothe wendaga ucoke ningo igue kamwario kangi ka ngoma gathauti kangi ka ngoma karakwira ndwikite atia niguo kahau thiite ri kari kugakwirite uria gwika andu a ngai ni tutige kuhenio ni tutige kunyitithanio ni magongona mangi na nikiona andu makirwara nikiona andu magithina tondu kiria gia gukuite ri ni wakiigire thi ukioya kiria gitari gia gukua tondu actually andu mekaga atiriri kaundu karia ndandikire gutuiria Pastor Sam mundu akahoya ngai muno na ngai akamuiguira tha akamurathima akinya handu hangi ni ndagituika busy na maundu make ena mathaa ma mahoya asa na ithio na maundu make matikuhana ta marathie uru riu tondu tumahoya no twakugutha guthari akambire riu kuona njira icio ingi akero riu we undu uria ugutithika naguo thiu thinje wone hau riu utarakeranio gukira andu manyitakirwo hau riu hau niho manyitakirwo na hindi ni mundu uraikarite wega mundu urathiete wega I know of a person who did that mundu wathiete wega muno agithia akingira nyamu ici yetagwo gwa tandai ma ndakwira ma mundu ucio thaici ni tagurukire jemanagia nake na marasta yani uno ngiona maundu mariekaga on social media mundu wagurukire mundu aikarite wega biu ni kuhingicwo ni andu riu ahingicwo uguo grace ile ngai amuhete ri kumanagia na hu yehera handu ngiacokire hario ngai ona maundu mathuka ri acoke kurio ngai amurie mwathani ukwenda njike atia kumanagia na hu mwathani riu ndongoria niguo no riu andu ri
maracokio nä kå u nä magongona maya mana mbarario caimo nä mo matåcokagia na gå kå na nä ngwenda kwä rera mwä roreri haha Ngai angä gakå ruta haha na kå here indo ndåkana må conorithie na magongona ta maya Ngai å yå agä te gå gå twara Amerika Ngai å yå agä te gå gå twara Saudi Arabia Ngai å yå agä te gå gå twara Qatar Ngai å yå agä te gå gå twara Iraq ndåkana mä inamä rä re ona må thenya ona å mwe ndåkana mateithie kwanyu ä yo Ngai wagu nä kå mä conorithia biå no ti Ngai akå he tu neema akå he tu å tugi kumania na hau gathuri kangä kamba kä thä nja kawakona å rä a kahana kau karakwä ra å thä nji ona no å kä må rie we tondå nä å thä njä te rä by the way ni na wä na mathä na rä na he hä ndä ndaugire å guo na he må ndå nderire å guo ndamwä rire atä rä rä agä korwo no ni convince nyingä re å ndå-inä å cio waku rä ta nyonia kä ndå å gå å nyitä re å njä re indo icio ũrona ndutĩte kũ no mũndũ ũrĩa ũracurĩtie kamondo haha na nĩwe ũrakwĩra ũthĩnje ndikwenda kwaria ũru hĩndĩ ĩyo mũndũ aratuĩkania gũkũ magũrũ ta ng'ombe cia Maathai na nyamũga ũrakwĩra atĩ agũkunũrĩte atĩ ũkunũrwo ũtuĩke kĩ kĩu Ngai atagũkunũrĩte andũ aitũ tigai kũhenio na ndä amenya nä mekå numai no å nä guoma no nginya twarĩrĩrie rĩrĩ no nginya twarĩrĩrie harĩa ithuĩ tũrĩ tondũ nao maragĩrĩria hau marĩ ona ithuĩ no nginya twarĩrĩrie ha tä må ndå na nä må ndå ta imagine atä må ndå atahĩkithagio Jesu atä kä gongona kä rä a magä tå rä te gä gå kuä te kä gongona kä rä a gä gå tå mä te å thome kä gongona kä rä a gä tå mä te å kinye hau kä u gä a Kristo å cio atä må thenya å gakira å guo å gatuä ka atä nä warurå ka nä wamå kana nawe ũgũrũkaga hau nawe ũgũrũkaga hau maũndũ maku kumanagie na hau mathũkaga hau na ti therũ niĩ nĩ nyonete andũ ũguo ona nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ amwe hihi ũkona kĩhiko nĩ gĩathira maũndũ maku mothe nĩ mathira uge nĩ kũrogwo ũrarogwo na nĩ Jesũ watahĩkithio ona ũngĩambia kũgũtahĩka Jesũ ta rĩu rĩ niĩ hĩndĩ ndathomete kanitha icio ndoka gũkũ Nairobi rĩ atĩ nderagwo atĩ nume Jesũ rĩ ũkũmũruma atĩa ona ũkwambia ha ndakwĩra atĩ weragwo mũrume atĩa mũrume ũmwĩtege kĩhĩ rĩu kĩũria nĩ kĩu rĩ no ma hĩndĩ na thĩinĩ mũndũ wa na thĩinĩ rĩ nĩoĩ nĩ kũrĩ Jesũ caimo angĩkorwo thamiri yaku ĩ muoyo ona mũrume nĩ ũiguaga kwanja ndainũkaga tũmũrumithĩtie ma ũgecirithia ngecirithia ngaigua thamiri yaku ĩranjĩra mama nĩ wahĩtia nĩ ũyũ ũndũ ũcio nĩ wahĩtia ngũigua thithi biũ niĩ ndingĩhota gũtũma gacigo ta icio ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa thamiri ciao cinguũ rĩ na arĩa mambakĩtwo nĩ magongona macio makwa rĩ nĩ mekũmũruma tondũ nĩ ndaiguire mũndũ twĩ handũ akiuga atĩ niĩ reke ngwĩre kĩmũndũ kĩu agĩkĩmwĩta kiugo kĩu kĩu kĩrokorwo gĩkuo ta thaa ici ingĩkĩringa ũguo kĩone atĩ hĩndĩ ĩyo wahũragwo rĩu hĩndĩ ĩyo orokorwo gĩkuo thaa ici no kĩone caimo na mũrori witũ twekire ũguo Dithemba ya kũrũgia mwaka kwa 2000 ndikariganĩrwo nĩguo tũgĩthiĩ gwitũ gĩcagi ũrĩa anake makiumaga gũkũ Nairobi rĩu ndikĩna tũbeca tũrangia nĩguo na rika rĩakwa rĩtikĩna tũbeca tũmaciringi na ti tũbeca tũrĩa kwĩna kũrĩa tũrĩ nĩguo ngiuga ndathiĩ gwitũ gĩcagi atĩ rĩu ingo 2000 nĩguo gwatuĩkaga Jesũ nĩ aracoka 2000 millennium millennium ĩyo nĩguo rĩu keca rĩ andũ matiakĩihũrĩte kũu ũtukũ ũcio nĩguo aingĩ kwanja andũ arĩa moĩ nĩ kwahonokirwo mũno 2000 hingo ĩyo no niĩ ndiakĩrĩ mũhonoku nĩguo twathiĩ kũu kanitha rĩ niĩ twathire tũkĩambĩrĩria kũrutũrũra andũ nĩkĩ ĩmehere kanitha atĩ ithuĩ tũtikĩrĩ a Jesũ kawarĩ wa mũngĩ kĩmũndũ rĩu tũkĩambia kuga tũmarutũrũre tũkĩmarutũrũra mũhunjia ũcio aigire atĩrĩ ona ndegũtũtwara kũndũ no Ngai mwene wĩra ũcio rĩ nĩguo atũbuate nĩguo caimo reke ngwĩre niĩ na mwĩroreri witũ na mũndũ ũnjũĩ haha twarĩ na gĩkundi gĩtagwo 7 battalion Ngai warĩ we 7 battalion ĩyo rĩ niĩ no niĩ ndũraga niĩ andũ acio othe twekire ũguo nao nĩ maremenya andũ a gwitũ gĩcagi nĩ moĩ ũguo niĩ no niĩ ndũraga nĩ kũnyarira mwanyariraga andũ biũ ni kanitha na niĩ ndatigarire nĩgetha njĩre atĩrĩ nĩgetha andũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mwathani ũrĩhagĩria wĩra wake nĩ kũrĩ Jesũ ũhotaga nĩ kũrĩ Jesũ ũhonokanagia niĩ ona niĩ ndarĩ mũkuũ tondũ Kristo kiugo kĩa Ngai kiugĩte Kristo we nĩ muoyo
ona ni ndatuirirwo gukua riu ni kiria kiangunire ri ni gwitikira Kristo ngitikira muoyo riu nikio ni nduraga na ndigakua riu gwera ku atiri no ni kuri magongona macio riu kaigwe ni magucokia na kou no hambie kuruma Jesu no ni weherithanio na grace ile turage gukuite ni tondu wa kigongona kiuru na riu kumanagia na ungiaga kumenya ugukora ciana ciaku niguo Saimo no acihingurira murango ona ciana ingi iroragwo riu thaici ni ciana ciaria tutegutira tukigweta aria mari na hau mbere aria makanite Jesu ugakora riu oteria ri no iraharia igurigie ciana iria niguo no ngiaga kumimomora uguka kumanagia na hau ri no wathira Ndari 23:21 Ndari 23:21 21 Okay, Ndari 23:21 gutire mutino wonekete ni hau Ndari 23:21 29 pole 29 23:29 23:29 ni kugatiri nake Balamu akimwira atiri jakira igongona mugwanja haha na uharirie ndegwa mugwanja na ndurume mugwanja Balaki ageka ota uria Balamu oigite umenye ritari ni ria kere ningi ethire ningi handu hangi maga kurumika ria mbere ri Balaki ri ethire handu hangi o handu haria methaga ri akaruta igongona na nikio tugire atiriri demons ri kana maroho ri itikuaga ngoro tau andu no makue ngoro ni gwaka kigongona kia Ngai no mage gukua ngoro makiruta mburi ndakwira matikuaga icio waga kuruta niguo meragwo icio waga kuruta riu ri o wathie kiro riu haha ni ukurumirwo rutira haha riu gutura atiriri uhandaga magongona kundu guothe na kumanagia na hau wahanda magongona maya uria tugire ri kumanagia na hau demons cionaga kundu gwa kuhurira okorwo ni to waruta mburi icio ri kumanagia na hau ri family yaku ri ni waka kigongona gia family yaku Saimo kuria family ciana ciaku irihuragirwo niguo riu ri onaga kumanagia na hau na maundu maya matiari ho niki giatumio kuma ndaruta mburi icio maundu makwa mathiete magithukaga okorwo ni ta muiretu waku ahikite uhiki wa kanitha na tondu ahikite ni Kristo na ni wa mukana ri ugakora ni ingatwo niguo magakwira rehe ningi mburi ningi akahingithanio kwa ngomi riu ugutura ugutura utigitie ngari mburu yake utigitie amaitho utigitie amatu riu urituraga o haria wathi kurugama ri ugakora atiri hindi ciothe ri ni kuri kigongona kiraria niguo uria tugire kirumi ni kwaria ciugo haha kirumi ni kirehaga kuhinyiririka tondu riu mundu uyu wetagwo Balaki endaga Isiraeli ri mature mahinyiririkite na family nyingi turaririe cia Mount Kenya kiria kiratuma ihinyiririke ni maundu maya ni irumi ici niguo ni kirumi kia Ngai kiria kiratuma wone tugikomba kiria kiratuma wone nginya tukiagaga ni irumi ici kiria kiratuma wone nginya andu a Mount Kenya tugithina ni maundu maya ni miario no yaririo tondu mburi iyo ndirario hatari na miario irario iraririo miario niguo na ringi nginya andu aria uranengera mburi icio ri ni andu aria makumenete ni andu mamenete family yanyu kumanagia na hau ri magakunyitithania na kigongona niguo gia thina mahota kuwa mundu cia thine niguo he mundu muthuri murata wakora njirire arathinjire na kumanagia na hau athinja mburi icio arathina kundu arutaga wira mwega athire kumanagia na hau wira ucio githira tondu nduye andu aria wanaire mburi ri maigire noka gutweganira aria tuire kuria na mbeca nyingi muno mundu ucio ni athia thine na tondu andu acio ri mena authority iguru riaku ri na ni wamanengera ri mutore waku kumanagia na hau ri mekwambie kugeka mekwambie kuruma niguo na sai mundu ingi maroka kwa Ngai rire mathina mundu ahura kiriyo mundu ekate no wega guyuka na mirigo ĩ no agoka riria magego maumire ndariona yani ni kindu kiuru nginya gitangiendwo ukahanaga kindu uguo na riria ari kairitu kana mwanake wina hinya ri no rahariaga kwa shaitani ni mahonokeru mena withi tuhote gutungatira Ngai thaici ungihota kuringatira mari ukagwa Kristo uguo thaici ungihota gwika kaundu kwa Ngai ukaguo no uguo raiga no andu ingi marathie mahura kiriyo mahinyirikana kuu riu gwa Kristo ri gukahana tari kuo gitumiro nginya andu makamena kanitha mahoka ningi gutucambithia kanitha undu cio roka nginya atari magego maumire
ona ndaroka nginya na matu ona ndangĩhota gũthiĩ kũhunjia na kiugo kĩa Ngai kiugaga tũkarĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa twanaruta kwĩ andũ tũgakinya matu-inĩ mage kũrĩhwo tondũ gũtirĩ kĩndũ ona thũmbĩ yao ĩgakwehana black tondũ gũtirĩ wĩra marutĩte monage tũkĩinio ũguo ikĩitũrora ũguo makanjĩtaga Musa ũrĩa karĩ mutha nĩ Pastor Sam taini yake ma tarore mete ma Pastor Sam kĩndeithia njĩkĩre ndeke ngamba ndĩngiuma mũtwe nditurana me mũgwanja ithano kũndũ kũu nĩgũgakorwo gwĩ kwega mũno nĩ ndĩriragĩria mũgwanja ithano haya nditurana me mũgwanja ithano akauga atĩrĩrĩ ũũ nĩguo mũkameka ambĩria inya kauga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo nĩ makagarũra anake anyu matige gũcoka kũnũmĩrĩra na matuĩke a gũtungatĩra ngai ingĩ namo marakara ma Jehova pole Saimo ambĩrĩria mũtũ tira haraka rĩrĩa Jehova Ngai waku agagũkinyia bũrũri wa bũrũri ũrĩa ũratonya wa Kanani ũkawĩgwatĩra na aingate ndũrĩrĩ nyingĩ ikweherere nacio nĩ Ahiti na Girigashi na Amori na Kanani na Perizi na Hivi na Jebusi ndũrĩrĩ mũgwanja nene iria irĩ hinya ũgũgũkĩra na rĩrĩ Jehova Ngai waku agacineana kũrĩ we nawe ũkorwo ũcitoretie hĩndĩ ĩyo no nginya ũgacinina biũ ndũkanagĩe na kĩrĩkanĩro nacio na ndũkanaciguĩre tha mũtikanagũrane nacio mũtikanaheane airĩtu anyu kũrĩ anake ao kana anake anyu mahikie airĩtu ao nĩgũkorwo nĩ makagarũra anake anyu matige gũcoka kũnũmĩrĩra na matuĩke a gũtungatĩra ngai ingĩ namo marakara ma Jehova nĩ makamũkĩrĩra mamũcine na mamũnine o narua ũũ nĩguo mũkameka mũkoinanga igongona ciao na mũharaganie mahiga ma igongona ciao na mũtemange itugĩ ciao cia Ashera o na mũcine mĩhianano yao na mwaki o nĩ Ngai ũrera Isiraeli ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya Kanani rĩ kũrĩa mũgathiĩ kwĩgwatĩra rĩ mũtikanareke ciana cianyu igũrane na ciana cia thũ cianyu tondũ andũ acio nĩ makamũgarũra na mage gũtungatĩra Ngai matungatagĩre Ngai ciao no rĩu kĩrĩa inyuĩ mũgeka rĩ nĩ mũkainanga igongona ciao tondũ mũngĩkaga kunanga igongona ciao rĩ ciana cianyu rĩ Saimo rĩ nĩ igatungatĩra magongona ma ngai icio cia Ashera na nĩ wega mũno guo tugira nĩ wega ũmenye atĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia mũgano na mũtũro waku nĩ kĩgongona kĩu kĩaragia kwanyu ũngĩega kũrũa nakĩo ũngĩega gũkiunanga ciana ciaku rĩ nĩ igakĩinamĩra nĩ igatuĩka ngombo yakĩo Shamba ni title na ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited turagwĩtĩra makutano Success Gardens Phase 2 ndagĩka 40 kuma Nairobi na ndagĩka 7 kuma interchange ya makutano tũgĩkũngũĩra mĩaka 4 ya wendia no heani wa title thogora witũ nĩ tũhũrĩte ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 turakwenderia na ciringi 450 ũkĩgũra cash na ciringi 500 ũkĩgũra na installment ya mĩeri 6 no ũrĩhe mos kuona buroti ici o muthenya uhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0727 00 4455 kana 0743 42 2222 wafici ni Ruiru Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. o nĩguo mũkameka nĩ mũkoinanga igongona ciao na mũharaganie mahiga maigongona icio na mũtemange itugĩ icio Saimo na mũroreri witũ kwĩ foundation thĩinĩ wa family citũ tũrabatara kũmomora foundation ingĩ ona ngũdiga ona ciama icio cia mbũri korwo andũ arĩa marĩ mbere a maithe maitũ nĩ mahotire kũmomora foundation icio maũndũ macio matingĩracoka kwĩ foundation cia fagi turafatara kweheria thĩinĩ wa family citũ kwĩ foundation cia njohi turafatara kweheria tutangĩeheria magongona maya Saimo no makagia ciana citũ koguo no nginya
twike maundu maya tweherie foundation na magongona maya ma sheri na tumacine na mwaki na tungiuga ati kumacine na mwaki ni kuga ati ni kumanina na mwiroreri witu haha ithuĩ nĩ tũhetwo mwaki wa roho mũtheru wa Ngai tugaga magongona ta maya nĩ twamacina na mwaki wa roho mũtheru wa Ngai kĩndũ gĩothe kĩambararĩte mũgarũ na wendi wa Ngai no nginya ũkĩmomore Saimo ũmũthĩ ũguo rĩ tũngĩhota kũmomora magongona ta maya rĩ tondũ menye meka ũguo rĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai na nĩkĩo tugire haha atĩrĩrĩ kĩrumi kĩa Ngai rĩ kĩrehaga nginya ũndũ ũcio ũngĩ kĩrehaga moko kũgĩa na mahoro moko gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũma moko-inĩ maku ĩni ũgakora nĩ ũrutaga wĩra no kumanagia na hau rĩ mahoro rĩ moko maku mena marima nĩ ũrutaga wĩra no ndũngĩhota kuga mbeca kuĩkaga atĩa nĩ kĩrumi kĩa Ngai tondũ nĩ kũrĩ foundation ta ici iteheririo no ũngĩenda nginya mawĩra ma moko maitũ mathereme kumanagia na hau nĩ rĩrĩa tũrĩeheria foundation ici tondũ kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ magongona maya tũngĩhota kũmeheria rĩ ũgũkora kĩrĩa gĩothe tweka na moko maitũ nĩ gĩatherema anyway Ngai ũmbaga mũndũ na nigetha thereme Ngai ũmbaga mũndũ nigetha ingĩhe no waganu na mehia mana foundation ici na magongona maya ota ici itũtũragia na mathĩna itũtũragia na mĩrimũ itũtũragia na maithori no tũngĩhota gũcieheria na gũcimomora na gũcicina na mwaki ũgũkora nĩ kũrĩ maũndũ marũgama thĩinĩ wa family citũ Saimo nĩ ta rĩrĩ ũguo tũraiga ũngĩaga kũrũa na kĩgongona kĩa njohi we wĩ mũciari rĩ no ũkahota kũrũa na kĩgongona kĩu thĩinĩ wa ciana ciaku no ũkoraga nginya kĩgongona gĩkĩ kĩa njohi guka wanyu nĩ anyuaga njohi mũthuri waku nĩ anyuaga njohi ciana ciaku nacio nĩ cikoreire nĩ ciambĩrĩirie njohi na angĩkorwo we tiwe ũgũtua matua ma kũmomora kĩgongona gĩkĩ rĩ no ũngĩ ũgoka arũe nakĩo na angĩkorwo tiwe na angĩkorwo nĩ kĩhoteirie ciana ciaku rĩ no nginya ũngiuga ta Gideon leo niĩ ndĩ njamba niĩ ndĩ woria niĩ ngorwa na kĩrĩa kĩrwaga na andũ arĩa angĩ Saimo niĩ njugaga kĩrĩa kĩrwaga gwitũ no nginya ngagĩkiria ingĩaga gũgĩkiria kĩgongona kĩu no nginya gĩkahinyĩria ciana ciakwa koguo ndĩ hau gũkiria na kũrũa nakĩo no andũ aingĩ tũtiendaga mbara aca ithuĩ tũkoraga nĩ kĩgongona kĩa njohi we reke hĩtũke ũgagĩtiga hau we nĩ kĩgongona gĩa thĩna we kĩgongona reke hĩtũke ũgagĩtiga na wakora kumanagia na hau nacio ciana ciaku ciega kũrũa nakĩo igũtũra ikombaga igũtũra na mathirĩ igũtũra njohi-inĩ igũtũra bangi-inĩ igũtũra mũgũka-inĩ nĩkĩ tondũ ndwahotire kũrũa mbara ciaku nĩguo no ngĩhota kũmomora magongona maya kwĩ maũndũ matangĩgakũhinyĩrĩria biacara yaku no yarũgame kĩhiko gĩaku no kĩrũgame Saimo ndũĩ nginya kwĩ magongona kwĩ kũndũ gũtahikagwo atĩ karĩ ng'ano cigana njĩkĩte gũkũ karĩ ng'ano cigana njĩkĩte gũkũ mũndũ akanjĩra gwitũ gũtirĩ kĩhiko gũtirĩ mũndũ no ũmwe wĩ kĩhiko-inĩ mwanake kana mũirĩtu wenda kwenja ũcio nĩguo wendi wa Ngai tiguo ona tiguo wendi wao nginya ũcio nĩguo wendi wanyu na mũrĩ ahonoku na nĩkĩ kĩgirĩtie mwĩke atĩ mũtangĩrũa mbara icio ona ciana cianyu ũgakũra cina thĩna wa kĩhiko ona ndigagwo atĩrĩrĩ rĩmwe rĩ kĩndũ kĩmakagia mũno Pastor Sam mbara ici tũrũaga rĩ tokorwo nĩ kĩgongona gĩa thĩna rĩ fiu the best thing nĩ kũrũa nakĩo kana nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ thĩna nginya rĩrĩa ũgakua nĩ kũrũa nakĩo kũrũa nakĩo mĩaka igana Saimo tũrenda andũ woria tũrenda andũ njamba na nĩkĩo nginya Gideon eraga andũ mũndũ wothe inyuĩ iguoya cokai ũthamaki ũyũ tũkoragwo naguo wa Ngai ti ũthamaki wa iguoya ũyũ nĩ ũthamaki wa njamba iguoya ciothe nĩ icoke mũciĩ tondũ ũthamaki ũyũ ti wa iguoya Saimo ti tondũ no igua atĩ nĩ gwakinyangwo hau igũrũ rĩu atĩ na wĩ mũthuri kwenja nginya wa nyũmba atĩ tondũ mabati nĩ makinyangwo tondũ nĩ kũrĩ aganga mararia rĩu ũgakomerera rĩu na ndũngĩhoya ũgathama gwaku ona kwĩ andũ makire tondũ majini nĩ mokire maita merĩ rĩu kumanagia na hau magĩthama kwao ũgũtũra ũthamaga nginya rĩ no nginya ũngĩface kĩrĩa kĩrwaga hamwe nawe no wagĩface wagĩtorie rĩ gĩtikahinyĩrĩria ciana ciaku nĩ igĩakara wega mĩtũrĩre yao rĩ ndĩgakorwo na marima ũmũthĩ maũndũ maingĩ mĩtũrĩre itũ Saimo tũratũra mĩtũrĩre ĩna marima mwĩroreri witũ tũratũra mĩtũrĩre ĩna marima ona mĩrimũ nĩ marima mĩtũrĩre ya cioho njera kĩnji-inĩ ndakwĩra no tangĩrũa nakĩo Saimo andũ marũaga nginya menjera mũndũ akarũa na kĩoho gĩake akarĩkia no we ũtarĩ muohe nĩkĩ kĩratũma ũrege kũrũa na ngoma ĩyo kĩgongona kĩu kĩeragia kwanyu foundation icio ciambararirio nĩkĩo mĩthingi ĩyo no nginya ũmĩmomore kĩgongona kĩu no nginya ũkiunange no nginya ũgĩcine na mwaki
ni ko uhoro uyu kundaragio Saimo eno ni ndaikarire miaka 8 itoy uhoro wa bara cia kiroho na ni ndahinyirikire muno ni ndathiaga ndaturaga hingagirwo nyumba na ndi muhonoku ndaturaga ni na family yakwa tohoyaga gia kure na turi honoku itari ndamenya ni kuri kigongona gia thina gwitu kiaragia na ndi muhonoku gitira ndambura naki tondu wahonoka kigongona kiu gitigutambura no nginya urwe na kio kinine kigongona kiu gia thina kigongona kiu kia johi kigongona kiu kia gia guconorithia no nginya ukimomore waga gukimomora gigutura giconorithagia ciana ciaku Thomera thini wa Deuteronomy 12:2 12:2 ikauga atiriri ona ambirie mwe ici nicio irira cia watho wa kurumirirwo na mawatho maria mwagirirwo ni kumenyerera mumarumagirire muri bururi uria Jehova Ngai wa maithe manyu amuhete muwigwatire riria riothe mugutura bururi-ini ucio mukananga biu kindu giothe kuu iguru wa irima iria ndaya mukananga kindu giothe kiria ki iguru wa irima iria ndaya na ko nginya andu mauti Kenya tha ici mahenetio ati Ngai akoragwo kirima-ini riu maturaga na guku marwaretie maitho kirima-ini na Ngai aiga atiriri ni amenyaga maithe ma andu Isiraeli ri maturite nao maigite oguo ati Ngai wa akoragwo irima-ini na Ngai akimurute mukananga kindu giothe kirima-ini iria ndaya kindu giothe gikirima kimauti Kenya ri mukananga kindu giothe kikuuri kuguthio kigongona kiu ri kiagirirwo ni kwanangwo Ngai witu ndari kuu Ngai witu ni munene gukira kirima kiu Ngai witu ni eka maundu manene gukira kiu kau na ni Kenya mukanini muno hari Ngai mauti Kenya ni Kenya mukanini muno niguo hari Ngai kiu ni kindu gia kwanangwo tutiagirirwo gutua mauti Kenya ni yo Ngai witu Ngai aria Isiraeli ate mukananga kindu giothe giku mauti Kenya arafu haya mukananga biu kindu giothe kuu iguru wa irima iria ndaya na turima na rungu rwa muti o wothe na turima na Ngai icio ri ihoyagirwo thiini wa migumu yo miti yo miruru ri mugaciananga niguo maithe maitu maria mari hau mbere ri nikio na andu macokete na kuu miti-ini ri Simon magire uigiririki uyu wa kwananga na nikio na andu magicoka na kuu niguo no mangianangire ri maundu maya ri andu matingithie miti-ini na nikio turi haha kwananga magongona macio mothe mangiambararia mugaru na Ngai witu ni munene gukira miti yo ya mikuyu iyo miruru niguo kuu mwihithaga Ngai witu ni munene gukira miti yo Ngai witu ndakoragwo miti-ini yo niguo na kukungi ona muthungu agukihoera kwa korwo Ngai miti wa irima iria ndaya na turima na rungu rwa muti o wothe mururu kuria nduriri icio mukegwatira kuri nduriri icio kuria nduriri icio mukegwatira bururi wacio ihoyagira Ngai ciacio koguo ihoyagira Ngai ciacio ku irima-ini na tumiti-ini turia tururu nikuo mahoyagira Ngai akirote mutwanange tuothe muthi mukanange turima tuu tuothe kundu kuu mugakwigwatira na nikio rona omuthi uguo Saimo okwa kwi andu maregwatira mauti Kenya ni regwatirwo tondu ithuĩ ni twagire wigirĩrĩki wa Ngai witu ithuĩ twatuire Ngai witu ni miti-ini ithuĩ twatuire Ngai witu ni irima-ini riu ni kuri andu angi manginengerwo igai ritu tondu ithuĩ ni twagire kwihokeka hari Ngai ni wega muno kwihokeka haria Ngai akwe Ngai ndangĩiganĩra irima-ini Ngai ndangĩiganĩra miti-ini Ngai atũraga muoyo na akoragwo ngoro-ini citu niguo kundu kuu kwagĩrĩirwo nĩ kwanangwo kundu kuu kwagĩrĩirwo nĩ gũthũkangio magongona macio mothe ma irima-ini magĩrĩirwo nĩ gũthũkangio magongona mothe ma miti-ini magĩrĩirwo nĩ gũthũkangio niguo na tũngĩa gwĩka ũguo ũgũkora mauti Kenya yaheo andũ angĩ ũtonga witũ waheo andũ angĩ tondu ithuĩ nĩ twarigirwo nĩ Ngai witũ tukirora irima-ini tondu ithuĩ nĩ twarigirwo nĩ Ngai witũ tukirora miti-ini riu kuma kuu ri ukore gwitũ nĩ twegwatirwo nĩ thũ kĩrĩa twamenete ri Ngai atũrekererie thũ na kumanagia na hau ri ukore nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio niguo mawĩra maitũ magĩa marima ihiko citũ ciagĩa marima nĩ tondu nĩ twaregire kwĩhokeka na Ngai hau kĩrĩa iga atĩa mukoina Ngai igongona ciacio na muharaganie mahiga mao maria maamure na mucine ituge cia Ashera
ciacio na muharaganie mahiga mau mahao mutemange mihianano ya ngai ciao na mutherie maritwa macio mutharie mehere kundu kuu muthi muharaganie ngai icio ciao cia cera na mutharie maritwa mao mehere kundu kuu seimo kwi maritwa nginya thiini wa family maritwa maingĩ tũrabatara gũtharia niguo ndienda kuga atĩ wehere thiini wa family-inĩ yanyu no angĩkorwo rĩtwa rĩa kwanyu rĩa mĩthingi ya kwanyu nĩ rĩtwa rĩa thĩna nĩ rĩtwa rĩa ngai ingĩ cia magongona matagĩrĩire rĩtwa rĩu rĩrabatara gũtherio na twĩkĩre rĩtwa rĩa ngai ũrĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa family citũ kwĩ marĩtwa ma ngai icio cia kĩrĩma-inĩ tũrabatara gũtheria biũ na twĩkĩre marĩtwa ma ngai iria itũraga muoyo o mothe nĩ magongona marĩkũ mararia thĩinĩ wa mũtũro waku na ndĩrĩ wa makiria o mothe nĩ magongona marĩkũ mararia kwanyu na nginya o mothe ũguo rĩ wetereire marie na ndũramakiria nĩ kanya gaku rĩu gakũmakiria na kũmamomora na weka ũguo nĩ kũrĩ maũndũ megũthiĩ wega thĩinĩ wa mũtũro waku atirĩri bũrũri judges igĩrĩ igĩrĩ ikuga atirĩrĩ judges igĩrĩ na inyuĩ mũtikanagie na kĩrĩkanĩro mũtikanagie na covenant na andũ a bũrũri ũyũ no nĩ mũkoinanga igongona ciao no inyuĩ mũtinjathĩkĩire mwĩkĩte ũguo nĩkĩ nĩ ũndũ ũcio ndamwĩra atĩrĩ ndikũmaingata mamweherere no megũtuĩka ta mĩigua ĩmũthecage mĩena nacio ngai icio ituĩke mũtego harĩ inyuĩ rĩrĩa mũraika wa Jehova arĩkirie kwarĩria andũ a Isiraeli maũndũ macio mothe andũ makĩrĩra manĩrĩire nao magĩta handũ hau Bokimu tathikĩrĩria haha one ngai ũrĩa Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa tũthomire haha mũtikanae kwĩnyitithania na ngai icio kana mũtikanathondekere kĩrĩkanĩro na ngai icio na kumanagia na hau rĩ andũ acio rĩ Isiraeli makĩrega kũigua kĩrĩkanĩro kĩa ngai magĩthiĩ makĩnyitana na magongona macio ma andũ acio na makĩnyitana nao nake ngai akĩmera atĩrĩrĩ andũ acio rĩ rĩu nĩ tondũ nĩ mwanyitithania nao rĩ ndikũmũingata no rĩu kĩrĩa ngwĩka rĩ megũtuĩka mũigua harĩ inyuĩ megũtũra mamũthecangaga ũmũthĩ bamĩrĩ nyingĩ Saimo nĩ tondũ wa gũtiga ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tondũ wa gũtiga Jesu thĩinĩ wa bamĩrĩ nyingĩ Saimo kũihũrĩte mĩigua maũndũ ma maruo mĩrimũ maũndũ ma gũtũra matũthecangaga roho wa moruo wĩikarangaga hanini ũkĩigua he kaũndũ ga gũtura he kaũndũ waigua koru ga bamĩrĩ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twatigire ngai akĩmwĩra atĩ ndikamweheria nacio ngai ciao rĩ igatuĩka mũtego wa gũtũra imũgwatagia ũmũthĩ ũguo andũ arĩa ingĩ nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ Saimo kwĩna ngai ingĩ tũtuĩkĩte mũtego waikaranga na gũkũ kwĩna ngai ũyũ kwĩna gwatandai kwĩna ndũĩ kumanagia na kwĩna ngĩ kwĩna kĩ yani nginya ciana citũ ihurunjũkĩire ona ndũngĩmenya no citongoragia nĩ tondũ nĩ gwokire roho wa maruo roho wa mĩigua tũtũraga tũthecangagwo nĩ tondũ nĩ twatigire ngai nĩ tondũ kĩgongona nĩ twaregire gũtemenga kana kweheria kĩgongona gĩtarĩ kĩa ũngai kĩgongona kĩa Ashera kĩgongona kĩa ganga kĩgongona kĩa ngai ng'eni tũgĩkĩrehe rĩu thĩinĩ wa bamĩrĩ nginya thĩinĩ wa Mount Kenya o mũthĩ ũguo no maruo maũndũ ma gũgũthecanga no tũngĩcokerera ngai mwathani no atweherie maruo maya ona thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tondũ wa gũtiga ngai o mũthĩ ũguo no roho wa maruo no tũngĩcokerera ngai maruo maya Saimo no mathire na maruo matirathira tũtarĩ tũracokerera ngai ona thĩinĩ wa bũrũri witũ maruo matirathira tũriumaga ruo rũrũ tũgathiĩ ruo rũngĩ nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ tũtigĩte ngai ta ũtathikĩrĩria wone mwaka ũngĩ tondũ Saitani atũgeria na COVID ararega gũtũnyita rĩu ningĩ Saitani arenda gũtũgeria na njĩra ĩngĩ rĩu ningĩ gũke ningĩ mĩrimũ ĩngĩ na niĩ ndĩraiga ũguo no nĩ gũgũka tondũ Saitani atũgeria mĩĩrĩ itũ na COVID yarema rĩu ningĩ Saitani arenda kũmĩgeria mahiũ-inĩ ng'ombe-inĩ nĩgetha mũnyitĩrwo iria-inĩ nyama-inĩ tondũ nĩ aremirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmũnyita tondũ kwĩna roho wa maruo nĩ tondũ wa gũtiga ngai no tũngĩcokerera ngai ona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa ciana citũ ngai no eherie maruo Saimo ũrathiĩ nginya gwĩ bamĩrĩ ũkaigua mwana wakwa manyuire mũthuri wakwa roke mũrĩu mũirĩtu wakwa nĩ mũrĩu ndakwĩra o
Ugakora family ngima ni family ya riu ni roho maruo wigue maruo ni tondu ni twatigire Ngai no tungicokerera Ngai maruo macio mothe ri no mehere 2 Kings athamaki wa keri 17 2 Kings 11:17 athamaki wa keri 17 nake Jehoiada akigĩa na kĩrĩkanĩro gatagatĩ ka Jehova na mũthamaki ona andũ atĩ nĩ magũtuĩka andũ a Jehova. Nake Jehoiada rĩ akigĩa na kĩrĩkanĩro na mũthamaki akiuga atĩrĩ kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũgũtuĩka andũ a Jehova. Na kũrabatara ũguo Simon nginya thĩinĩ wa family ona ngĩko kwona igongona ingĩ tũrabatara gũthondeka kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ niĩ na ciana ciakwa nĩ tũgũtuĩka andũ a kũrongoria Ngai nĩguo niĩ na family itũ ithuĩ ona ngĩko kwona rongorio Ngai ingĩ kũu ithuĩ nĩ tũgũtuĩka kĩrĩkanĩro na Ngai ithuĩ tũtigũtiga Ngai tũgũtũra tũtungatĩire Ngai ũrĩa mũtũra muoyo no tũtigũtĩkĩra kwambararia igongona iria ciena mbario nĩ andũ acio angĩ no nginya tũthondeke kĩrĩkanĩro gĩkĩ na Ngai eigate hau kĩanda. Ningĩ agĩcoka agĩthondeka kĩrĩkanĩro gatagatĩ ka mũthamaki na andũ nao andũ othe a bũrũri magĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Baali na makĩmĩtharia makiunanga igongona na mĩhianano na makiũragĩra Matani ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Baali hau mbere ya kĩgongona etagwo Matani nĩguo mekire Jehoiada ũguo acokanĩrĩire andũ magĩthiĩ kwĩ mũthamaki makĩmwĩra kuma ũmũthĩ tũgũthondeka kĩrĩkanĩro nawe kĩrĩa tũgwĩka tũgũthiĩ thĩinĩ wa Ngai tũmamũre hekarũ ya Baali na tũcoke tũrage mũthĩnjĩri Ngai ũcio kĩu gĩtũmaga ngoma rĩ itũre ona Kenya rĩ kaida ka Ngai andũ tũngĩrũgama andũ a Ngai rĩ no tũhote gũkĩharagania tũtigweterera mũndũ ithuĩ tũngĩthondeka tukĩrĩkanĩro na Ngai kĩu kĩaragia Kenya either kana nĩ roho wa hũra ũmwe no tũhote gũkĩnina no tũtangĩthondeka kĩrĩkanĩro na Ngai maũndũ macio nĩ megũtũnina nĩguo ũmũthĩ nĩ maũndũ maigana ũmũthĩ maratũhinyĩrĩria na kĩrĩa tũtekĩte no kwaga gũtua matua ona ũmũthĩ thĩna ũcio rĩ ũrakũhinyĩrĩria rĩ mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ no kwaga tu gũtua matua no ũngĩtua matua thĩna ũcio no ũhote kũunanga no ũhote kũmomora kĩgongona kĩu kĩaragia kwanyu kwa njohi ũngĩtua matua no ũhote gũkĩmomora kĩgongona kĩu kĩa bangi no ũhote gũkĩmomora kĩgongona kĩu kĩa ndawa cia kũrebia no ũhote gũkĩmomora no ũngĩaga gũtua matua nĩkĩo na magongona macio magĩtũhinyĩrĩria no tũngĩtua matua mega ũgũkora kumanagia na hau rĩ maũndũ macio mothe matinatũhinyĩrĩria thomera ĩno tũrĩkie nayo athamaki wa kerĩ 23:4 athamaki wa kerĩ 23:4 nake mũthamaki agĩatha Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na athĩnjĩri Ngai arĩa maarĩ anini ake na aikaria a mĩrango mathengie kuma hekarũ-inĩ ya Jehova indo ciothe iria ciathondekeirwo Baali na Ashera na mbũtũ yothe ya igũrũ agĩgĩcicina nja ya Jerusalemu mĩgũnda-inĩ ya gĩtuamba gĩa Kidironi na agĩtwara mũhu ũcio Betheli nake akĩeheria athĩnjĩri Ngai cia mĩhianano arĩa maamũrĩtwo nĩ athamaki a Juda macinagĩre ũbumba kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru thĩinĩ wa matũũra ma Juda matũũra marĩa marigicĩirie Jerusalemu arĩa macinagĩra Baali ũbumba na riũa na mweri na njata iria nene ona mbũtũ ciothe cia igũrũ nake akĩruta gĩtugĩ kĩa Ashera kuma hekarũ-inĩ ya Jehova agĩgĩtwara gĩtuamba-inĩ gĩa Kidironi nja ya Jerusalemu na agĩgĩcinĩra kuo ona tiga hau nĩguo o mũthamaki rĩ Hilikia ekirwo akĩrora akĩona atĩrĩrĩ yani nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ nĩ kũrĩ na magongona maigĩtwo kũu we mwenyewe agĩcokanĩrĩria andũ akĩmenya nĩ egũthiĩ kũmeheria na nĩ egũthiĩ kũmacina nĩ tondũ maya nĩmo mahinyagĩrĩria ona ũmũthĩ ũguo ndĩraria nginya na andũ nginya thĩinĩ wa igongona cia Ngai Simon nĩ kũrĩ magongona mambararĩtio nginya kanitha-inĩ nĩ kũrĩ na magongona mangĩ mahithĩtwo kuo na andũ a Ngai tũtangĩmamũra magongona macio ũgũkora atĩrĩrĩ Ngai rĩ
badole ne guthi na bena gutuherithiria magongona ine macio tondu ginya kanitha ine kwi magongona okegethie ginya kanitha ginya sina witchcraft okegethie ginya magongona ahujia ngi mena magongona magiraga mai na guku magiraga ku mai na magiraga jata cia iguru na kumanagia na magiraga mahinya mahoyaga jata mahoyaga maundu mangi no tutangi momora magongona macio mothe ugukura kumanagia na magongona macio ri mathie na mbere na gutuhinyiriria ni kigongona kiriku kiu kiaragia mugaro na muturo waku ringi toko ni kigongona gia Queen of Heaven etagwo ne demons na maita ndo mamirongoragia matekumenya na Queen of Heaven iyo ri ni hoyagwo na kaigua Saimo na no mihoe na thaici ugu na no ikwire ni gukura na kure tondu ne demon ena hinya wa gwika uguo ni saitani na kwi andu mamwambararagia uguo ona kanitha-ini kuigurite hoi wa ngoma andu ringi matekumenya no tutangi nyitana andu a Ngai tuthie tumomore magongona macio mohoi wa ngoma tumacine na mwaki tumageherie ginya Betheli muhu wao tumacinire kuria Betheli kigongona-ini kia Ngai ugukura atiriri ginya thiini wa bururi witu ni wa ndunahona no tungika uguo ri ugukura family citu miturire itu ni yahona hihi ni kigongona kiriko kiu kiana mbararu thiini wa muturo waku ni kigongona kiriko kiu kiaragia ni kigongona kiu kiaragia kwanyu utari wa gikiria gigutura kiaragia thiini wa muturo waku utari wa kimomora utari wa kiunanga giguthi na mbere na gukunanga no gikiunanga ugukora ni kuri maundu maku magirira kiria kigongona kiu kiaragia mugara nawe na wagikiria ugukora kwi maundu makira thina no akira mirimu ni akira mathire ni makira kwaga kuikane gwakira no wagwitikiria githi na mbere na kwaria he maundu maku matagathie wega niguo wow thank you muno Pastor Sam na gwiciria iyo ni topic very powerful na tutinamirikia tondu gwiciria he mucio tari kigongona kiaragia na maundu maingi maria bonaga makihinyiriria andu ringi undu ucio urageria ukarema biashara yaku no handu hathire hakihingicithanio ringi ona uguo wonaga ringi rejection no magongona maragia we ni uthomete no nduri wira na tiwe wa mbere ni kwanyu ni muthomaga na mutionaga mawira ni kigongona kiraria ringi wina kiheo giaku ringi nona no urenda kuruta wira toyo ringi Saimo arutaga kana ni urenda gutuika muhunjia no hena maundu marakuhinyiriria ni kena kindu kiraria hena kindu kiraria tondu tuga ucio ti wendi wa Ngai na angikorwo ti wendi wa Ngai ri ucio ni ti wendi wa uria muru korwo hinyiriirio ni wendi wa uria muru uguo ni ihinda riaku na nikio tugaga tabarĩra ni ya gutaukwo ni maundu ma kiroho na tondu nie ni njugaga Ngai atwiciragia meciria mega na mathayo na Ngai ndombire mundu wothe ati ariage thina kana thinikage niguo Ngai mundu agiciara agikorwo mandiko ma Ngai ni mugaga atiriri we mwana uciarite mwana wiciarire we wita munduri no akuhoe mugate umunengere ihiga asa no akuhoe kiunguyu umunengere nyamu yathi nie Ngai wanyu tanjira Ngai ndangikwendera maundu moru na hanini asa Ngai angikorwo ni akuhete kiheo akuhire kiheo kiu akimenyaga atiri ndenda kiheo giki ki manifest thiini waku ndenda githomo giki urathoma uthome no gie na maciaro mega thiini waku no tondu kwina maundu mararia kwina magongona mararia kwina mĩario iraria igaturetwo hete na tugaga njira ya kunanga magongona macio ni mahoya na mahoya ni mekaga maundu manene muno mahoya mekaga maundu matahotekekaga ni andu hindi ndathomaga rugano rwa mundu gwitwo mundu uyu wakaga ruthingo Nehemia ati agiaka ruthingo ruu ni ithiru tiageretio gucokanirio miaka mingi nowe arwakire I think within 52 days na akirurikia ruthingo ruu na akimakia ndu muno na njira nene muno andu aria mugaga ruthingo ruu tingihota gwakwo na Nehemia ungithoma rugano rwake akoretwe mahoya-ini gwa kahinda ta kameri iganona tiguo andu aria mugaga ruthingo ruu tingihotekeka ni kumaka mamakire uguo kugerera mahoya ri maundu macio ndu marona ta matangikika ri undu ucio kuohete muno ri undu ucio ringi utuire wohete family yanyu miaka mingi wohete aguka wanyu acucu wanyu agu ndakwira ungitua matua marumu akuhoya ukuhota kuyohorithia undu-ini ucio uhote gwaka ruthingo rwaku within shortest time possible uguo thank you muno Pastor Sam ni undu wa kiugo kiu watuhe muthenya wa umuthi na andu aya ni njui riu
deliverance yao nä yambä na kiugo kä u niguo na ona angäkorwo wä hau na wä må hoi na nä å hoyaga thiä na mbere ndågatigithä rie kå hoya tondå gå tirä må ndå å koragwo kinyä te nä njå no hahe handå wä guaga atä rä rä haha nä ho ndä renda gå kinya niguo na no nginya nginye ho å ndå å cio å rangirä rä ria rä u no nginya ndåe naguo koguo ithuothe twä mbara-inä gå tirä må ndå å ngä rå ga må geni yakwa nä ndahotanire rekei tå thiä na mbere kå rwa mbara njega nä getha mä tå rä re itå yohoke na tå hote gå thondekera generation citå na ciana citå njä ra atä rä u we mbara icio kå rwa å menye ciana ciaku citikarwa niguo so may God bless you so much a man of God na ngwiciria riu undu uri ugwika ni kuhoera andu aya turikie umahe namba yaku ya thimu na umataririe mundu ungienda guka kuria kanitha-ini kana mundu ungienda guka muthenya wa Thursday mundu ungienda kwaraniria nawe no mwaranirie nake mundu ungienda gukurathima mundu wa kiugo kiu twaigua no akurathime so thank you muno ni gwenda mundu ungienda umuhoere ringi ni undu wa magongona ta macio ni twamu ukihoya no tukuhoya eni tugaga tire Simon utari oigua atiriri o niguo njagirwo ni guikara niguo yani utari oigua atiriri ni ndire muthingi ni wene ni o niguo muthingi ure riu njagirwo ni gukorwo ndi niguo ndugatige kuhoya oigua ati o niguo njagirwo muturo wakwa ni guikara ndugatige yani utari oikara ure muturo waku wendaga gugaikara ndugatige kuhoya niguo thiä na mbere na kuhoya kwenja kiugo kia Ngai kiugite hoya imutegukua ngoro mutagutigithiria ni mutegũtigithia na mutegũkua ngoro imagine Kristo ahoyaga gaita akaumaga thakame ajira we ona nduitite nginya nduthiginaga we nduri ona nduthiginaga hoya biũ ithuĩ mbara citũ ti mbara cia mwĩrĩ na thakame tũrũaga na ũthamaki na maroho na rĩrĩa twahonokire Saitani ndakenire atũraga ona ithuĩ arũaga na ithuĩ atũraga geragia ũrĩa tũngĩgwa atũraga geragia ũrĩa tũngĩkua ona arogire twahonokire matiakenire asa matũraga mageragia ũrĩa tũngĩthire na angĩkorwo matikuaga ngoro angĩkorwo mũndũ wetagwo Baraki ndarakua ngoro ona ithuĩ andũ a Ngai tũtigũkua ngoro tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai tũgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciohorwo tũgũtigĩrĩra family citũ nĩ ciohorwo tũgũtigĩrĩra family citũ nĩ ciacenjia Simon njĩraga mũndũ na nĩngwenda gũkwĩra hau ũranjĩthikĩrĩria haha Ngai akũmbire nĩgetha na agĩtũma ũciarĩrwo kwanyu ona kwĩna mathĩna na kwĩna maruo ũguo tondũ nĩ oĩ we nĩ ũgacenjia family yanyu na rĩu kumanagia na ndagĩka ĩno ambĩrĩria rĩu gũkĩra ambĩrĩria gũcenjia family yanyu kĩrĩa gĩatũmire ũgaciarwo gĩkĩ rĩu angĩkorwo gũtirĩ Ngai angĩkorwo andũ a kũu moĩ Ngai cia irĩma-inĩ momora magongona macio handa Kristo Jesu thĩinĩ wa family yanyu na wahanda mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na tondũ nĩ muoyo family yanyu no ĩgũcoka muoyo tondũ tũrarĩria nginya family rĩngĩ nguo ni he basi ĩngĩ nagia thĩinĩ wa Biblia he mũndũ wagwĩrĩire mahĩndĩ ma Elisha imagine andũ mathiĩte kũmũthika agĩcoka muoyo magĩũka mbũtũ ĩgĩũka kũhũrana nayo makĩmũikia matekũmenya harĩa maramũikia ngithe mamũikirie muoyo-inĩ nĩ hinya ũrĩa warĩ hau rĩu na niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ already we wĩ mahĩndĩ-inĩ ũgwĩrĩire mahĩndĩ mena hinya gũkĩra ma Elisha na nĩmo mahĩndĩ marĩa ma mũrũ wa Ngai family yanyu no reka tarĩ gũthira ĩrathira no nĩ tondũ tu wa kũgũra mahĩndĩ ma Kristo family ĩyo ĩcoke muoyo ndoka gũtangatha thĩinĩ wa mũtũũro waku rĩu nĩ ũcoke muoyo ndatangatha ciana ciaku ona angĩkorwo no cioneke tarĩ kũragwo iroragwo nĩ njohi nĩ tondũ wa kũgũra mahĩndĩ ma mũrũ wa Ngai family ĩyo nĩ ĩcoke muoyo njohi nĩ marege angĩkorwo nginya family yanyu Simon gũtirĩ kĩndũ menete ta thĩna gũtirĩ kĩndũ menete ta gũkomba gũtirĩ kĩndũ menete ta mathirĩ gũtirĩ kĩndũ menete kwanja nĩ tũka kwaria topic ĩno ya mathirĩ gũkomba gũikaria thirĩ na kwaga kũrĩha nĩ mehia ũngĩikaria ũtarĩhĩte thirĩ nĩ mehia gũikara ũtarĩhĩte thirĩ nĩ mehia rĩu rĩ hakĩrĩ bata ũrĩkũ ũkombe koguo Ngai endaga ũkombe ũrĩhe ũmũthĩ no tondũ Saitani endaga ũtũũre wĩ mwĩhia endaga gũtũũra kũhete na roho wa mathirĩ ũkombaga ũkaremwo nĩ kũrĩha kuma ndagĩka ĩno regana na ũhoro ũcio tangatha mwathani nĩatwĩtĩkĩrĩtie gũkomba na tũkomba na tũkarĩha na tũgakombithia andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ witũ na kuma ndagĩka ĩno rĩu ndatangatha muoyo thĩinĩ wa mũtũũro waku namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 hunjagia na kanitha wa CCI harĩa Umoja Thiri umĩte na town ũkũingĩra na ngari namba 39 ĩkũingĩra handũ hetagwo kwa maji ũngĩikũrũka na njĩra ĩyo ĩringĩte Dandora terathiĩ Dandora he handũ hetagwo kwa maji police post twĩkĩenda wa kwa maji police post o mwena ũcio wa borithi nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa hau kĩnene
kena mbica yakwa wĩingĩre rungu wakĩo ũke hau inyuĩ muohetwo nĩ maũndũ ma nduma inyuĩ mũrotaga na andũ makuire we wĩ hau ũraigua wĩ muohe thĩinĩ wa mũtũũro waku kwanyu gũtahikagwo na gũtahikagio kwĩ magongona ma njohi kwĩ magongona mothari kwĩ magongona maharagia ũka mũthenya wa Thursday twĩtĩkĩrie Ngai hamwe na tũhoe na twĩtĩkie atĩ magongona macio nĩ twamaunanga na twaharagania mahiga mamo na twamacina na mwaki na twatharia marĩtwa mamo ũka mũthenya wa Thursday we ũtarĩ kanitha na no wende gũthoma hamwe na ithuĩ no ũke mũthenya wa Sunday twĩtaga family charge ithuĩ tũthomaga ta family thĩinĩ wa kanitha tũikaraga ta family tondũ ũguo nĩguo mwathani endaga kĩngũhoere mwathani nĩ twarathima andũ aya nĩ ndarathima mĩtũrĩre yao arĩa mohetwo Ngai nĩ ndatangatha mũthamaki rĩu nĩ mohoro arĩa mũthamaki maumagwo thutha nĩ igongona ciakwa igongona ciothe cia njohi nĩ twaciharagania igongona ciothe cia bangi igongona ciothe cia mathĩna mũthamaki nĩ twaciharagania na kuma ndĩkĩ no Ngai twatangatha kĩgongona gĩaku mwathani kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mwathani ndatigithũkania andũ aya na magongona mothe ma mĩrimũ magongona mothe ma HIV magongona mothe ma cancer magongona mothe mũthamaki matahandĩtwo nĩwe mũthamaki nĩ twamagũithia thĩ na kuma ndĩkĩ no Ngai ndohora mĩtũrĩre yao ndohora destiny ciao ndatangatha ciana citũ nĩ njohore ndamakũra kuma njohi-inĩ njĩra-inĩ ya njohi ndamakũra kuma njĩra-inĩ ya mathirĩ ndatangatha mũthamaki aya matikumwo thutha nĩ magongona mothe mau ganga magongona mothe mau chawi nĩ twamagũithia thĩ na ndagĩka ĩno Ngai twahanda kĩgongona kĩa mũtharaba o ta ũrĩa Gideon ahandire kĩgongona kĩa gĩaku Ngai ũguo nĩguo twahanda igongona ciaku thĩinĩ wa biacara citũ nĩ twahanda kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa family citũ igongona ciothe mwathani ciaragia mogaro na iko citũ nĩ twacikiria na ndagĩka ĩno Ngai twatangatha mũgambo waku na kĩgongona gĩaku kĩa mũtharaba mwathani kĩaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ watwohora nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wohora ciana citũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wohora iko citũ na ndagĩka ĩno Ngai twetigithũkania na igongona ciothe cia ndĩra irumi ciothe cia tĩri irumi ciothe cia marĩtwa irumi ciothe cia mĩkonyo nĩ twetigithũkania nacio na ndatangatha kuma ndĩka ĩno Ngai kĩgongona gĩaku nĩkĩo gĩkwaria na nĩkĩo gĩgũthiĩ na mbere kwaria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ magoko maitũ nĩ mahona mĩtũrĩre itũ nĩ yahona iko citũ nĩ ciahona mĩtũrĩre itũ nĩ yahona rimarababose tereboyanda rakamamamose tereboyanda nĩ twakanja kĩrĩa gĩothe caitani na ndĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twandĩka maũndũ mangĩ merũ ithuĩ tũrĩ arathime ithuĩ tũrĩ ahonu ithuĩ tũrĩ atheremu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndarathima mawĩra ma andũ aku arĩa mũthamaki matarĩ maratathi mahe maratathi nĩ ndatangatha mĩrango mũthamaki maratathi mahingũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoera andũ arĩa othe me Saudi Arabia andũ arĩa othe me Qatar mũthamaki nĩ ndamahoera andũ arĩa othe me USA andũ arĩa othe me Germany kũrĩa guothe Ngai marĩ arĩa mũthamaki morĩtwo nĩ hinya awa mwega na mũthingu mũthamaki tuĩka hinya wao arĩa maragwĩtĩkĩria wĩra mũthamaki hingũra mĩrango ya wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamatigithũkania na igongona ciothe cia kwaho na ndagĩka ĩno Ngai ndatangatha aya mũthamaki nĩ marathimĩtwo aya mũthamaki nĩ akũre kumanagia na magongona mao ndatangatha mawĩra ma moko maitũ mũthamaki nĩ marathime na moko maitũ kuma ndĩka ĩno Ngai matirĩ na marima rĩngĩ mĩĩrĩ itũ ndĩrĩ na marima biacara citũ itirĩ na marima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndaria kaba thĩinĩ wa andũ arĩa maratwĩrorera ndatangatha ithuĩ tũtikumĩ ciuci-inĩ ciago ithuĩ tũtikumĩ ciuci-inĩ ciũragũri nĩ twahitha na ũndũ wa mwaki Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ndahoera family ĩno ya Saimo hamwe na studio ĩno Ngai nĩ ndamĩrigicĩria na ũndũ wa mwaki Roho Mũtheru wa Ngai ndamĩtigithũkania na mĩguĩ yothe ya mbara mĩguĩ yothe ya ũũru mũthamaki nĩ twamiunanga na ndatangatha kuma ndĩka ĩno Ngai kaba ya mwaki Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaregana na maroho mothe ma revenge na twatangatha ithuĩ nĩ twerigicĩria na ũndũ wa mwaki Roho Mũtheru wa Ngai ndatangatha mũndũ wothe ũratwĩrorera mũthamaki nĩ twamũrigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai ndatangatha studio ĩno nĩ ndathime nĩ athiĩ na mbere na kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen nĩngwenda kuuga atĩrĩrĩ na no njĩtĩkĩrie njuge ũguo nĩguo ũngĩenda kũ-partner hamwe na ini no partner hamwe na ithuĩ nĩguo wĩra-inĩ wa kanitha nĩ hunjagia na kũnja na December Saimo nĩ ngũgũtwara tũgacerere andũ arĩa matarĩ matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa koguo nĩ tũgũkorwo na tũkĩrathima andũ acio tũmatwarĩre kamũtu ona ithuĩ makenerere ũrĩa tũkenagĩrĩra hamwe koguo ũngĩenda kũ-partner hamwe na niĩ no ũpartner hamwe na ithuĩ ministry nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ ĩbataraga kũhunjia nĩ ĩbataraga thitima nĩ ĩbataraga kĩ koguo no ũhote no ũpartner hamwe nani nĩguo rathimo mũno bas Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na ihinda rĩega na mũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo
na wiki yanyu imwagirire. Amen. Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa miguda no uheani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project-ini citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagika 30 kuma Malindi Town, buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni ndagika 5 kuma Matu Town ne hutetie farafara ya rami ya Kivandini Masinga bypass, buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed. Shamba ni title. Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ere togoretie hari uheani wa title deed. Wekugwira miakene ya wendia no uheani wa title deed. Turagwitira Matu Baraka Gardens Phase 4 ndagika 5 tu kuma Matu Town ne komeire farafara ya rami ya Kivandini Masinga bypass ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni ciringi 350 cash na ciringi 450 wagura na installments. Kuona buroti ni o muthenya. Waraniria na ithwe tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.